Mandarina. Ĩĩ. Na ndũkanjonoke nakorwo ndĩ tataguo Mandarina. Nĩ ũkũhika wone mũthuri Ĩĩ. na wahota ũkaingatwo, no ũtaingatĩtwo rĩ, no yogacima nĩkĩ? Nĩ kũigua njiguaga. Ĩko ĩkĩ. Ũkaigua atĩa? Kai, Wogacimu. Rĩu tata nĩ kũhota gũkwĩra. Ndũkĩre ngũkwereria mata. Nĩwe mũwaine. Ĩĩ. Niĩ ndimenyaga, no nĩ njiguaga makiuga nĩ kaũndũ ga kũigua wega. Ũguo nĩ ũiguaga wega? Ndaiga nĩ Nĩ ũiguaga. Ĩĩ, auga atĩrĩ, ndaiga nĩ njiguaga makiuga. Ĩĩ. Ũguo nĩ ũiguaga wega. Maugaga o. No ũkaigua Ĩĩ, ngaigua. Wega. Ĩĩ. Kaĩ wagana wĩ mũnini atĩa, Mandarina? Rĩu gũkĩigua wega nĩ kwagana? Aca. Ke mwana akende we. Gũkĩigua wega ningĩ nĩ kwagana? Ũrutĩte maigana? Nĩ ũndũ araruta. Ta rĩu Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Derby Praise Lodge mwena wa Karatina. Na ngwĩraga Derby Praise Lodge nĩ kũndũ ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ yaku na arata aku. Nĩ kũndũ gũthondeketwo mũkawa wa kĩrathi kĩa igũrũ atĩ ũngĩũka gũkũ wĩna arata aku ndũngĩconoka. Kwĩna VIP rooms, kwĩna nyũmba cia gũkoma, kwĩna kũndũ ũngĩũka ũhurũke, especially weretha handũ ũngĩũka kũhurũka Christmas, ũka gũkũ Derby Praise Lodge mwena wa Karatina nĩgetha wone maũndũ marĩa tũkwĩraga. Irio nĩ cia kĩrĩu, mũkawa wakĩtwo handũ hega, handũ ũngĩũka ũhurũke. Ambĩrĩria kũmbuku nĩgetha mwoka Dithemba muone handũ mũkũhurũka tondũ nĩ kũndũ kwega mũno. No mahũrĩre thimũ cio irahĩtũkĩra thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ mokoragwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ. Kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Gũkũ tũthikagĩrĩria andũ othe na tũkamahe mweke wa kwĩyaria na kĩhoto oro gĩothe, mũndũ akeyaria kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire, tũtekũmũnjanji, nĩgetha maũndũ mothe magatuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. No wega ngũrikania atĩ mweri 19 mweri ũyũ wa December, nĩ next week on Thursday, twĩna The Mũrĩo Family Day. Mũrĩo Family Day nĩ harĩ ithuothe atangathi, arata na andũ arĩa tũkaga gũkũ tũnyitanagĩra tũgathiĩ kũrora andũ arĩa matehotete na njĩra ya gũkorwo tũkĩmahe Christmas nĩgetha Christmas yao ĩkorwo ĩ njega. Angĩkorwo wĩ hau no wende gũpatina na ithuĩ mweri 19 mweri wa December, kindly join us nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhe andũ acio matehotete irio. Namba citũ cia thimũ nĩ 0794 308645 nĩgetha ũkorwo maũndũ macio mothe makorwo makĩgacĩra. Akũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, tũkũrikane Terrain Mario. Terrain Africa Properties Limited, aya nĩ onjoria na endia a mĩgũnda mena projects kũrĩa Joska na Matu, na project yao ĩrĩa ĩretagwo Barista Garden Phase 1 ĩratharanĩrwo ta ngima hiũ. Rĩu rĩ mena Barista Gardens Phase 2. Wĩna kamweke ka we kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njĩra ya kũgũra broti yaku. No ũmahũrĩre thimũ 0794 355 161, 0794 355 161. Mahũrĩre thimũ wĩgĩre ng'ũndũ handũ. Kuo even Promito. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito, kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia, kana ona gwakĩra mũciari, kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremererwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe a arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ, tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account. Marĩkia kwĩ register, tũgĩthiĩ kwao, tũgĩthiĩ site visit, tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka, na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao. Mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara. To nginya ũkorwo na mbeca ciothe, tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithie 70%, tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra o pole pole, na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora o kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe, onawe nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra ya kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrehe wabici, ona aingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokire, no thimũ mahũraga. ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506, 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo, ũgatuĩka mũmemba, ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe ũkũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100,000 cia mbere. Rĩu nake nĩtũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhe kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako, nake tũkamwĩkĩra ciringi 100,000 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe a aya mekĩte. Thank you very much. Thank you so much, asante sana. Ndĩna ndungata cia mwathani cioka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ona muoyo-inĩ waku, ambatiai ngoro cianyu. Nĩ tũciambatĩtie kũrĩ mwathani Ngai witũ. Wamũne ũtigwo na kĩngũgĩ, wamũne ngoro na wĩna ĩmwe ndũgwĩtwo. Agũgĩtigwo na higo. Ehe, Ngai endete ngoro. Kana kaiga ngio. Ona hena mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai endaga na gũkũ rũgongo, na gũkũ gwitũ nĩ gwa gwĩkĩrĩra gũkũ kĩanda. Na kũheana. Gũkũ maru-inĩ, ndakwenda gũkũ maru-inĩ. Ndangĩenda maru atĩ tondũ wa rĩrĩ, rũme wendaga maru. Endaga thũng'wa. Haha. Onaga thũng'wa aga akagwa thĩ nĩ gũkena. Iria rĩga- Kaĩ arũme me- Nĩ mũbundithia dada Sara, nĩ mũbundithia kĩndũ gĩtagwo orgasm, ta mbũri kana nĩoĩ nĩ kĩ? Nĩ orgasm nĩ ndĩ wa kairũ. Orgasm ti mũnyama. Nĩ nyama. Aca, orgasm nĩ rĩrĩ, nĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa maũndũ maya na nĩ ndaga atumia wenzangu kĩama-inĩ. Tarĩria orgasm nĩ kĩ? Orgasm nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩno gĩko-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩ wanyita nĩ ithe wa kairũ. Kĩomo kĩahũra thoni. Ĩĩ, gĩkĩ mũrahũra thoni. Arakĩhũra thoni na nĩ mũthuri wake. No rĩu harokĩra thoni nĩ tondũ wa rĩrĩ, ciana iraigua ũũ. Nona, rĩu nĩho thoni ĩrokĩra kũgoca-inĩ kũu kwa Nĩ ciana mũirũ. iraigua atĩa? Njũraga ngui. Kũgocaga na nduma. Ĩni, rĩu orgasm Rĩu ũũ ndoĩ orgasm, wakiri ndoĩ orgasm nĩ kĩ? Nĩho tũthiĩte. Nona rĩu mwĩ hau ũrathoni-inĩ ĩyo, hĩndĩ ĩno ũikarĩte ũũ rĩ, gwĩ kaũndũ ũiguaga twara twa magũrũ gatũkũnja ũũ. Twara twa magũrũ rĩ, tũreke ndarĩrie, twaikara ũguo namo moko rĩ, ũnyite cucu wa ũrĩrĩ atĩa rĩu we ũng'ang'atarĩte ũguo na nacio iromo rĩ, ndiĩ nĩkĩ andũ magena nĩ iromo rĩ, ũkĩũmĩte hakuhĩ kiume atĩ ũ kũra ũũ. Rĩrĩa njigua ta ndathuguma. Kũthugumĩra ũrĩrĩ wakwa. Nĩ batiĩ gũthugumaga hatirĩ thĩna. Mũtarĩrie nĩyo orgasm. Rĩu wathuguma ũguo rĩ, nĩyo ĩtagwo gũcikwati thikwati. Kaĩ nĩ ũrĩ nyonia mbĩta wa Reke kiko yaku kĩagĩre. Rĩu hĩndĩ ĩno yathikwati ũguo rĩ, ũkamũnyita ũguo. Gũthikwata. Ĩĩ, nĩ akĩrĩ igũrũ ũguo nĩ ũramũnyita. Nĩ kũigua athuri nĩ maigana nĩ maturwo nĩ thũnũ ĩ. Tondũ igũrũ rĩ, nĩ ũndũ wa gũthikwati rĩ, ũramũgũtha makobi ũthũni. Nĩ ũguo, nĩ ũguo uma. Nona. Nĩkĩ tũrarĩrĩria? Tũraria ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa kĩama, nĩ hĩndĩ tũragaya na mbia cia kĩama mwaka nĩ mũthiru. Ĩĩ, rĩu ũgathiĩ ũguo kĩama-inĩ. Ĩtagwo apex. Ya apex. Ĩĩ. Ĩyo nĩ orgasm. Nĩ orgasm. Rĩu ngũgĩa hana kinya nĩ orgasm rĩ, nĩ nĩ gakuhĩ. Rĩu orgasm rĩ, oga kĩroganism ĩyo rĩ, ĩkarũga kinya kũ? Mũtumia ngũgĩa kori, kaĩ wathambia? We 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 nĩ wakinya orgasm we? Atĩa? Ngĩthiaga 2 minutes. Oh, gũthiwo na magũrũ. Ĩĩ, thiaga tu na 2 Kaĩ nĩ minutes. ũhiũhaga ĩ. Kaĩ we ũthiaga cigana? Ĩmwe. Anga niĩ ndahiũha. No kĩo ciana waingĩhia ũguo Nyondo nĩ ciagũire nĩ kuombwo. No ĩwe ũkĩgwo nĩ othe ciana na family extended. Wenda kuga nginya rĩu nginya a maitũ rĩu atumia acio nĩ mahota kũmenya orgasm, nginya inyuĩ nĩ mũramenya ũhoro wacio. Ithuĩ nĩ tũĩ tondũ ĩno rĩ, ngũgĩ ĩno nĩ ndembĩ. Ũrĩa kwĩragwo ĩno nĩ Nairobi rĩ. Karagita. Nĩ mũrĩ ndambĩ? Tũtirĩ tuoka, nĩ rĩa mbere niĩ kwanja oka na maikimbo. Nimekuja na maikimbo. Maikimbo nĩ kĩ? Maikimbo. Nĩ ndũ ĩyo? Nduthi. Na gĩthũngũ, Oh, maitbo. motorbike. Ĩ, na ĩyo. Maitbo ĩyo. Guka na Mike Wambi tut. Ndoka na maikibo. Na ngũgĩ nyuma kũhika rĩa kerĩ. Eh. Tondũ nduthi nĩyo mũndũ ndĩmũnyitĩrĩire ũguo rĩ tũtigakĩgwe rĩ. Eh. Kwĩna rũhuho. Ĩ. Ambia kũhe ndeto. Eh. Nĩ ndĩraigua kana rũhuho ndĩiga okay. Rĩu rĩ ndauga ĩ ndekora twĩ gwake mũrango-inĩ ndamũrĩka tuoka gwakwa nja ndagĩkũria kana ngũhikia waigai atĩ kana tũthiĩ atĩ karanji Ĩ. na kwiki karanji Ĩ. ndaigai Eh. ngũja hingĩra tũrĩ kana mwĩra niĩ niĩ ndinaigua tondũ Nĩ one wahika. iyo ndagĩka ithatũ no no nĩ rĩu nĩ kwĩithia ndagĩka ithatũ rĩu niĩ ndĩ sawa nĩkĩo ona njikarĩte ũguo nĩgetha nyũme Wagũrĩra nginya tũratũ tonjigua tũgĩtwo tũboco. Eh, tũtũ tũratũ twaku. Ndagucia hake nja rĩu nĩ Ĩ. akĩnjĩra thiĩ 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 ngĩkarukaga Ĩto wa kairu na tuihana ici tatarĩria mwĩrori ihana atĩa Njera Sara. Ndagũra ira ici no njerũ biũ. Kairũ rĩ ihana nyamĩkwa Tondũ numa. no nĩ nĩguo wakĩrwo tondũ rĩu rĩ nĩ Eh. mũtumia ũrĩkũ wa kĩama wĩkagĩra iratu ihana wa Iratũ njerũ biũ ici cikĩrĩ na mĩaka ĩrĩ ingĩkagũra ingĩ. ina nginya nĩ iratheka Ĩ, mũndũ ndakwenda gũikara ũguo na ihoru nĩ ũkwenda gũikara. Ĩ, mũndũ ndekwenda gũikara agĩtheka. Yaani nginya iratũ igatheka. Gwatuĩka Gwatuĩka Zakayo aikarire andũ othe koguo no nginya wĩyethere gĩkeno. Ruto rĩ atũtumberetie gũtũtumberia. Tũrokĩra rũcinĩ tũkarĩa tũcoci. Tũrĩa Eh. tũcoci. Eh. Sausage. Tũtumbĩ tũcocinja tũu. Eh. Ũgaikara ũguo ũkamoywo. Gaka kahana ka mũthuri guo nĩko ga sausage. Aya, reke twambe tũgeithanie. Tũmũkumie Yesu Kristo. Akumio biũ. Arĩa makwenda, nĩguo gacaũ. Tiguo gũthiaga na mbere. Eh, haiga Mũndũ aigaga gwaka. tũmũkumie Yesu Kristo nayo ũkaiga tũmũkumie hingo ciothe. Oh, Njũria. cokera. Ĩ, Take two. haya tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hĩndĩ ciothe nĩ arĩa makwenda. Ũnene wa Yesu ũroka. Ũroka na njĩra nene. Kũgĩa nani njũria. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ĩkahe kũriganĩra. Oh, njũria njũria rĩngĩ. Tũmũkumie Yesu Kristo. Aroma makwega kuraga. Arohurũka thayũ hamwe na atheru ake. Kaworaga Yesu Kristo. Thaithathaiya Ngai. Aramĩgana. We wĩna kĩhoroko na ũnjama mũingĩ thĩinĩ waku. No nĩ rĩu mugaga aroma magakuraga. Arohurũka thayũ hamwe na atheru aku. Thaithathaiya Ngai. Nĩwona. Eh. Mũrĩ agathondeki inyuothe. Nĩ njiguaga makĩina. Rĩu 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 inagwo hĩndĩ ya ũhiki mũno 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 mũhiki magathondeki mainaga rũu. We ndũkĩrigagwo. Haya mbere ya tũgeithĩtio rĩ, haya na kĩheo ndĩraheirwo nĩ andũ metagwo Phone Place. Haya. Maranjĩrire nĩ ngoretwo for outstanding influencer ekũhota kũma influencer brand yayo. Ĩĩ. Amba ũkĩnyite kĩu wone ka Nĩwona kĩhana ndĩyũrage atĩa. nakĩo ngũgĩ. Rĩu kĩheo kĩu ũhetwo ithe ti kĩega mũno. Nĩ gĩthaka biũ gĩkĩ kwanja tondũ rĩu rĩ Ĩĩ. haha ona ũragĩcũthia ũguo ũkona nĩ ma hena wĩra ũraruta. Mũtumia akũhĩtĩria ũkamwĩra ũkamwĩka no ĩndĩ wa Phone Place. Gĩkĩ no kĩheo. Gĩkĩ no kĩheo. Ngirathi. Rĩu ekũringana na wendo wake kuona bata wake no niĩ ndĩrona gĩ kĩndũ kĩwenere Nĩ mũno. kĩnene mũno. Ndũgwatorora ũkorwo kĩ kĩabu. Ũngĩranjũria ũngĩanjũria ndigwatũra ndakinya orgasm. Ĩĩ ũkĩnyitĩrĩire ũguo igue tũ twathũnũ ũkĩre. Thank you. Tukamũcokeria ngatho nĩ kwenda gũcokeria all my fans ya wa Karanja MC TV for your outstanding performance na gũtũrũgamĩrĩra. By the way mwaka ũyũ ũtanathira nĩ tũgũkorwo twĩkinyia 300,000 subscribers. Ngũgĩ nĩ watonga. Mwaka ũyũ ũtanathira nĩ tũgũkorwo twĩna 300,000 subscribers nĩ tondũ wa support ĩrĩa andũ aya matũnengerete. We are doing good. Aciothe. Number 2 nĩ tũrarĩtirwo nĩyo YouTube ya Gĩkũyũ ĩrĩa ĩhotaga ĩtongoretie thĩinĩ wa views. Ai ai ai. Ĩ nĩ ũkũigua ũrĩa hũrĩte. Ndakĩrũgame gĩtĩ kĩa ngabana. Kĩmenyekire kwĩ ngabana wa gũthukia. Ĩ ni ya YouTube. Kakwĩra ngavana mũndũ athukagio kũndũ. Ĩ ni ngũgĩ ũgathukio ũkĩhũragwo tũkobi ũguo kana no kana no ũhote. Amba imwe tũgeithie rĩu twambĩrĩrie tabarĩra tondũ inyuĩ ndeto cianyu nĩ nyingĩ mũno. Kwanyu mwatũkĩria kĩ ngũgĩ? Gwitũ kwĩna thayũ mũingĩ mũno, kwĩna mbura na gũtirĩ na maũndũ maingĩ mũno. To ũkĩhora tũkĩharĩrie kũingĩra Christmas. Ĩ na mbura nĩ nĩ ũkaga na mũrĩo nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa matu. Ĩ gũkũ no mũrĩo mũtheri. Nĩ woneka ona rĩu nginya wĩ mũcanjamũku. Tiguo. He, Mwĩroreri nĩ twamũgeithia. ta rĩu niĩ ngĩhũci ũcio ngoragwo hana atĩa? Nyambe njũkĩrie mũtumia wa ngwĩ ngatho mũno tondũ ndarĩ kĩme nyũmba E mũng'aru tondũ mangũgĩ ũngĩng'ara ndũngĩthekaga ũguo. Rĩu we wĩna mĩtheko ya kũnyotoka kuma wega nĩ wona rĩu. Ngĩ interview andũ nĩ hotaga kũ interview andũ kũringana na inyuĩ. Ĩ biũ biũ. Eh. Wa mbere nĩ wendete waganu mũno ngũgĩ. Rĩu ona kũigua rĩtwa Waganu. nĩ gũkena. Wa mbere ngũgĩ na waganu mũthiaga ũũ. Handũ hena waganu ndũkaga ngũgĩ wa karanja. Ehe. Ũndũ ũcio ũngĩ Ĩ. nĩ ũthekaga mũno Ĩ. nĩ tondũ wa waganu. Ndaigua kiugo waganu. Waigua waganu kana igua wagacimu. Ĩ ndũkuona. Ĩ ndũkuona. Na no waganu so iria ingĩ citwaga nginya eroreri ahotani. Eh. Makera ma down star star star, ngũgĩ no waganu. Twa mwĩroreri mũhotani. No kwagana. Ndũmere harĩa makũndairwo matuĩke ahotani. Account name nĩ waganu. Ĩ. Pay bill nĩ wagacimu. Nĩ gũtuĩka mũhotani. Era ndaiga atĩ njiguaga atĩ thuruarĩ yagwetwo ngakena mũno. Ona ngũkĩona ũkĩrora yakwa harĩa. We ndwĩkagĩra panty. Njĩkĩra gathong ka njoki. Nĩigire tagwo gathong. Gakũrehe kĩhuruto mwĩrĩ ũgathiĩ ũkĩhuhagia. Tatarĩria tatarĩria wa kairũ gathongu nĩ kĩ? Gathong wa kairũ rĩ Eh. nĩ gabanti keho gatarĩ na rwere rũrũ rwere rũrũ rwĩ nja rũrũ ruothe rũngĩ rwĩ nja haha hakũgayania rĩ Eh. nĩho hahumbĩkagwo. Ĩ rĩu kũngĩ ũrathiĩ ũkĩiguaga Rũhuho. Rũu nĩ twagana. Tabaka ti kwa tondũ Ti kaba ũgĩikare ũtarĩ. Ndũrĩ wa kairũ. Ndirĩ ona rĩu. Rĩu njiguĩte wega ĩ. Rĩu kwĩna rugarĩ gũkĩigua. Karũhuho goka ngaigua wega. Kwĩra atĩrĩrĩ Ndirĩ niĩ ũgũcũngia. Arabu gũkũ kwa ngũgĩ mama mũndũ okaga roho wa waganu ũkaũhingũrĩra njohi. Nĩ menyaga kũrĩa uma rĩu twaganire na nĩ hĩndĩ twaganire. Twaganĩte tiga we. Hĩndĩ twa ogacimagi. Eh. Niĩ ona nĩ njũĩ kũ nĩ gwĩka atĩa. Niĩ wa mbere nyambe njokerie Ngugi ngatho nĩ gũtũikarĩria itĩ cia mamirioni. Inĩ. Nĩ mũtimoka ndambĩ. Tũtirĩ tuoka by the way. Muona ndambĩ kũhana atĩa? Nĩ kwega. Ehe. Mwena wa mwena gũkũ etagwo. Etagwo Mr John. Ena mũndũ. Ihi. Eh ndũĩ nĩ ndakĩwĩra rĩu niĩ ndĩtagwo wa John rĩu. Na nĩ niĩ bibi namba tu. Nĩ niĩ wanyu. Wona kũndũ nĩ kũndũ gũthaka mũno Ndambĩ by the way. By the way. Especially ndĩrona haha tũikarĩte nĩ VIP. Gũkũ nĩkuo ũngĩenda gũka gũkũ ũguo kwĩna rumu cia kĩrathi kĩa igũrũ. We wakĩrĩ nĩ ũrĩ wathiĩ rumu? Nĩ ũrĩ watwarwo rumu? Rumu nĩ ĩrĩkũ? Nyũmba cia agendi. Nyũmba cia agendi. Ĩĩ. Ndathiĩ. Eh. Nĩkĩ gwĩkagwo hihi? Gũtha- Kũgoca. Hihi ũthiaga ũkarĩa irio cia kĩrĩa cia kĩmerera. Irio cia ndũire. Cione cia ndũire tũmĩanga tũgwacĩ. Nĩ tũgũkĩaria na mwene wa gũkũ andũ arĩa. Rĩu gũkũ gwĩtagwo Ndambĩ Place. By the way mwĩroreri ũngĩenda handũ kũu kana family yaku na arata aku tũguo ũraigua ũkiuga gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno. It's a very good place especially wĩroka hĩndĩ ya Christmas, come and book your place here na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Ĩ nĩ mũtũgeithirie kana no story tũrathiĩ kũgeithania mũgatũthiĩ ũguo tũgathiĩ ũguo. Ũtarĩ kũigua waganu. Rĩu nĩ wariganĩrwo tuma ngeithi-inĩ rĩu. Ona ngeithi kaĩ ciatuĩkire irio. Na tambai mwĩre andũ arĩa tũrarĩ TV-inĩ. Hey. Eh. Ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai Eh. twarĩ Kameme TV Rĩrĩa gwĩbanga. twabangaga andũ. Eh. Hĩndĩ ĩno warĩ kĩrĩa tata wa mũrĩo. Eh. Na niĩ agĩtarĩ Nyathi. Etagwo Eh. Nyathi. Ũcio. Ici Nyatha. Eh. Dr. Nyatha. Etagwo Inyathi Okimbe. Ya Inyathio. Rĩu Eh. niĩ nĩ niĩ ndatara ũhoro wa ihiko, Eh. ũhoro wa mũrĩo to kwĩ level ithathatũ, Eh. kũnyiha nakuo kwĩ level inya, na ngĩkwĩra we wĩ ICU. Njũria atĩrĩrĩ, waiga atĩ atĩ kwĩ level cigana cia kĩ? Nĩ cia mũrĩo inya. Inya. Ĩĩ. Level ya mbere. Ya mbere nĩ ĩno ũraharĩrĩrio. Ehe. Hĩndĩ ĩno waroka haha kĩanda rĩ agaikũrũka ũguo rĩ. Ĩĩ. Ma akaga kuona bata wa rũrĩmĩ nĩ kũhoria irio agaikũrũka rĩ ĩyo nĩ mũrĩo wa mbere. Ndiranyita. Narĩ kĩ ũrauga? Tũthome Nĩkĩ rũrĩmĩ rweka? Ũrĩmĩ rĩ handũ ha kũhoria irio rĩ kwĩ ũndũ rũinagia ũguo ũkaigua nĩ wakinya Sayuni ĩyo nĩyo mũrĩo wa Number 2. Namba 2 rĩ Eh. rĩu nĩ atiga mũtumia akona rĩu atĩrĩrĩ tondũ rĩmĩ ndĩraruta wĩra waguo rĩ kanukanu Kanua rĩ, kĩrĩa rĩ tiga o kũrĩa rĩ na kũngica rĩ, kwĩna ũndũ ũngĩ kanua kangĩka. Ehe. Mũtumia agaikũrũka agaturia maru ũrũngie ageka ũrĩa eka ndigũtarĩria. Ũcio nĩ mũrĩo wa kerĩ. Kamũtumia ũcio agũrũka. Aca, nĩguo mekaga. Aturia maru wĩka atĩa? Rĩu ũkonaga kĩrĩa ũkonaga rĩitwo nginya nĩ mata ũkona mata haha. Wa gatatũ. Gatatũ nĩ mwarĩkia mau mothe nĩkua wega. Kĩrĩa ndĩna ũkomete ũguo na ngara rĩ, no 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 ũguo ũtuaga nĩ ciana kuri ma ũguo ũcothagia mwana kamauga ka ũyũ rĩ ke haha ũũ njĩra-inĩ rĩu nĩka arauthia njĩra-inĩ atĩa noguo agathũithia ũguo mũtumia kama tiga kũnjumĩkia ũcio nĩ mũno level 3. Level 4. Level 4. Level 4 nĩho tũkaga twakinya orgasm. Wa kairũ. Rĩu rĩu we kĩrĩa we wa level cigana? Orgasm ndamĩririkana ĩyo ya gũthuguma. Ĩyo nĩ mĩario kwaria rĩrĩa twĩhingĩte. We ũthugumaga nĩkĩ we? Niĩ njiguaga ta ndathuguma na ngamaka mũno tondũ Wanjikũ nĩ ndĩmũraga mũno nĩ gũthuguma ngacoka ngathuguma twĩna ithe wa Kairũ. Ah, njiguaga ũru mũno. Nĩ mathuguma maya matikoragwo ma kawaida. Makoragwo na ka- Haya, ũcio makinya mana, makinya matandatũ maima ma kĩ? Rĩa gatandatũ rĩ, rĩu rĩa gatandatũ rĩ, rĩu ti nĩ mwarĩkia. Rĩa gatano rĩ, nĩ kũrakara mũno. Nĩkĩ kĩu nyuma nakĩo? No ndatwĩrutĩte andũ kĩrĩa kĩrĩa andũ aya kĩrabu mũno na irakũkũ ta Debbie ũguo na mwathiĩ rumu. Rĩu rĩu rĩa gatano nĩ wacoka No more. Senses, No na demon iyo ĩkoragwo ho ya maũndũ maya ĩtagwo chromosokodo. Chromosokodo ya kũnyita wonaga no njĩra nĩno nĩno nduona ũcio. Chromosokodo. Rĩu chromosokodo ĩkagwa rĩu ũgatigwo nĩyo nĩyo stage ya gatano. Ya gatandatũ. Nĩ gwetha kũrĩa tũbanti mũteire. Chromosokodo ya kũnyitĩra level 1 rĩ, mũteaga kũrĩa mũtekũmenya. Ĩyo nĩyo ĩyo nĩyo the Mũkambia gũcietha kũrĩa cithire. Kũrĩa ithire. Ĩni ũkĩhithaga na ngũ ũrakĩhitha na taurũ kaĩ. Wa Kairũ kaĩ ataranjita maũndũ maya. Niĩ ndiĩmenya. Ũyũ nĩwe nĩ wa kwĩrekia ati fanya ni maliza niende nikalime. Ũkũnuma. Ai Ngai. Menyerera chromosokodo ĩyo. Rĩu rĩ mwakĩrĩ kũrĩa kwĩbanga. Mwakĩrĩ wonire kwana atĩa kwĩbanga? Twabangire atumia biũ. Tũkĩmera mũthuri waku athiĩ wĩra. Rĩu kwĩ athuri mathiaga wĩra magacoka atĩ mũthenya ũmwe wiki. Magatiga mũtumia e mũnyotu biũ. Na makora atĩ mũtumia nĩ acitire makarakara. Makũrakara nĩkĩ na mũtumia nĩ anyotire. Na mũtumia athire ethera gĩthima. Gĩthima. Kũnyotokera. Na nĩguo tweraga arũme kũu gwĩbanga. Mũgatiga gũthiĩ ũguo wĩra kĩrĩa atĩ mũgathiĩ wiki ng'ima mũcokage mũthenya ũmwe. Mũrĩe kĩ hĩndĩ ĩyo? Kĩrĩa kĩrĩa gũthũkũma rĩ, we nĩ ũgũkĩhũna wĩ ta mũtumia ĩ, ciana cikũhũnio nũ? Mũrĩane. Ciana, Hena kaũndũ ngwenda kũigua opinion yanyu. Suga Sabini nĩ endagia mĩcũricũ. Ĩno. Nĩ wega ta karĩa gaku. Karĩa wahete twĩ ngwatanĩro. Gĩgacokia na gĩko. Nawe nĩ thabuni wahatire hau. Arĩma. Na tũta. Aba imũgeithania andũ aya. Nĩ ũcio wĩ hakuhĩ kũrĩ kanua mũtirĩ mũrageithania. Rĩngĩ tũgeithania rĩu nĩ rita rĩa We ndũgeithanĩtie na ndagĩtarĩ? Mwĩrori ndakũithia mũno njĩtagwo ndagĩtarĩ Dada Sara wa maũndũ ma kĩhiko. Wa mũrĩo. Wa mũrĩo. Sara wa mũrĩo. Ithuĩ tũra replace student iria ira graduate-ire. Wa Kairũ ndũgĩtũgeithie. Ona nĩ ndakũgeithia mwĩroreri nĩ niĩ njĩtagwo tata wa Kairũ wa mũrĩo Wa Kaimati. ũrĩa warathĩtwo nĩ agũka na nĩ okire. Social media cia Jimbo ĩtaga atĩa? Social media nĩ ĩrĩkũ? Kĩrĩa Kana ikũmbĩ? ngathĩti kwandĩka ngathĩti ĩrĩkũ? Ikũmbĩ. Ikũmbĩ rĩakwa rĩkoragwo na mbembe na mboco kana ti woria. Niĩ ndĩĩtaga Kairũ wa Ndia. Ĩĩ. Tondũ Ndia nĩ kwa mũciĩ. Nĩ wega kĩrĩa kũiyũkia kũrĩa umĩte. Mũtondo-inĩ ũcio. Mũtondo-inĩ ũcio. Ĩĩ. Kairũ wa Ndia. Na wewe wĩtaga atĩa? Nĩ social media, hĩndĩ ĩyo nĩ kũ? Nĩ Facebook kana nĩ nginya YouTube? Guothe. Ĩĩ. Kairũ wa Ndia, Kairũ wa Ndia, Kairũ wa Ndia. Facebook Dada Sara page, TikTok Dada Sara, YouTube Dada Sara, Instagram Dada Sara, OnlyFans tutikinyĩte no no nĩ tũragĩũka. Telegram. Telegram tu incoraga rĩrĩa kwĩna mũndũ wanĩkwo. Icio cikoragwo ciĩ pending atĩ atĩ we nduonete Mũini ngũthi. nduonete Ngũgĩ wa Karanja Agĩka atĩa? atacirĩ ndameke ni install rĩu ĩyo nĩyo tukũ mũru. Bendau. Ĩ? Ngũgĩ bendau. Mũini ngũthi. Ĩhĩ, na rĩrĩ Wanjirũ wa waya nĩgecingũ na ngũgĩ ndikuonaga wega. Ĩhĩ, ecingũ na ndionaga kĩrĩa na thikũ ici macera mũno. Nĩ ndĩramonanga na Rĩu Wanjirũ. ndĩrenda kũmũria kĩũria kĩmwe rĩ, tũra launch comedy ĩno rĩ, we need to do that. We really need to do that. Mĩbango ĩyo ĩ njĩra. Twetereire andũ mambe marĩe Christmas. January date 25 nĩguo tũgakorwo na igongona ta rĩu. And we know all our fans are watching us and now niĩ nĩ mũĩ nĩ ngarũgama na inyuĩ kĩrĩu. Ĩĩ. Twakorwo stage Dada Sara na Wakairũ tũthekie andũ. Ĩĩ. Ehe. Rĩu akorwo wĩ ũtukũ wa mĩkwekwe gũthekia andũ, we tũgwĩte ũke wagane hanini hau. Gũtirĩ ũndũ mũngĩonjoria ingĩũka kuga tiga kwagana hau ũguo. We no kwagana Ngũgĩ ũkĩũragia andũ nĩ mwĩkira tene nĩ ũtukũ. Rĩu show itũ ĩgakorwo ĩ very comic na nĩ show ũngĩrehe everyone, tũtikagana kũu. Kũrĩa twaganagia nĩ kwa Ngũgĩ tondũ nĩ twakĩheirwo rũtha nĩ Ngũgĩ. Ĩĩ, twĩna certificate. Na tũkĩo nginya nĩ thirikari. Nĩ thirikari nĩ yũĩ. Ehe. Ĩĩ. Rĩu kũu no ũke na mwana waku, ona no ũke na mũciari waku, nĩ a family show. Atĩ kila mũndũ nĩ akahota kũgũka na wotie comfortable to jokes itũ igakorwo ci joke njega mũno na nĩ tũgakenia andũ mũno. Wakorwo na aini a gospel, aini a ndaci na athekania aya angĩ. To timu itũ yothe ndĩragĩkorwo kuo. Martha nĩ agakorwo kuo Gacaru, Njoki, Pastor, Mandarina, Wanjikũ wa Kairũ, ithe wa Kairũ, kila mũndũ agakorwo kuo. Ĩĩ, ũguo nĩ show ĩgakorwo ĩ very comic, twambie kuma thinacara nginya rĩrĩa tũkanoga. Rĩu rĩ bagi ĩno ĩkoragwo ĩkuĩte kĩ wa Kairũ? Niĩ nĩ njũĩ. Ta cũthi one nĩkĩ? Gũkũringa ĩ. Ũgĩthoma kĩ? Ngũgĩ nĩ tũmũnyite moko tũmenye bagi nĩ kona kĩ. Niĩ ndikanyitwo kĩa hinya. Ũrakũnyita kĩa hinya. Ĩtiwe. Ĩ moko ndikũnya moko kĩa hinya. Arega kũhingũra bagi ĩno nĩkĩ? Bagi ĩno nĩkĩ ĩkoragwo ĩna kĩo? Akĩrĩ mĩthaiga. Rĩu nĩ wakĩigua Ngũgĩ. Tondũ rĩrĩ, mũtumia ũtathiaga wĩra gũtirĩ kũndũ athiaga gũthũkũma, marĩaga na makanyua. Ĩno ti mĩthaiga. Na ndamĩigaga thĩ, ikaraga amĩnyitĩte ũguo nĩkĩ? Na mũthuri we gũtirĩ mbia atigaga mũciĩ, mũthuri atindaga koinange, no nĩ marĩaga na makanyua. He mũtumia wonagwo tene nũyũ ũtukũ na kabai ũguo. Na we watuĩria mũno nĩ to mũĩ. Nĩ ndĩmũĩ. Ũĩ njaga yakwa nginya hawa Kairũ. Njaga yaku nĩ kũĩ toĩkaine thĩ handũ yaruma. Your njaga is famous. Enda kuga njaga yake nĩ famous kũmũkĩra. Njaga yake gũtirĩ mũndũ ũtamĩũĩ. Ĩno nĩ Nairobi nĩ ũkũhĩga wa Kairũ. Ũhĩga nĩ gũthiĩ nũĩ ũguo na nduma. Ũtukũ. Ũrĩ wa okay nĩ ũkĩnyonaga ũtukũ thaa inyanya. Ithaa rĩa kĩrĩa rĩa araika nduma. We nĩkĩ wĩkaga mathaa ma araika nduma? Nĩ ũgĩkimaga kĩendo kahoya. Ngaigua gĩkubia kuku ngathiĩ gũcũthia. Ngakora na nũi njirũ chi. Ya ũngĩ tiga yaku njirũ. Ya Mandarina. Kama rena na bure tuona mutumia thũkĩtie itũra ritũ mũno by the way Ngũgĩ njaria hau tondũ acokete gũthiĩ kĩrĩa karũgama Koinange ma aretwo Mandarina athuri tuothe matũraga kuo na tondũ ndĩramuona Ngũgĩ nĩ ũmwĩtire ũka Mandarina ũtere Koinange kwerwo atĩa Piti Sathono na thĩna wake nĩ mũnene na gũkũ. Rĩu ũcio kũngĩthura gũtirĩ ũngĩ mũngĩigĩrĩra. Rĩu Ngũgĩ amuona ma eke nĩ ũkuona Ngũgĩ ũka Mandarina Kokire gũkũ. Ĩĩ nĩ ndakĩmuona harĩa. Koinange kũharire. Ndũka Mandarina. Ndũke. Ĩ wĩta. Ũka. Nĩ ndũkuona na thutha ũheire ngara. Ndarahota gũthiĩ. Ta mũcumu wega Thũnũ. Rĩu ona gũikara haha kĩrĩa. Kara harĩa. Gũthũkia itĩ. Eh. Woka. Gũthũkia itĩ. Eh. Okere hanini. Rĩrĩa kũiganĩra hau. Ĩni, niĩ Ngugi rĩ. Eh. To ndigota kũmũria ciũria rĩ. Ĩ. Ta mũrie ũhoro wa Koinange athire rĩ. Ĩ. Ambirie kairĩtu kanini kane kane mũnene. Ĩ. Aiguaga atĩa. Ĩ. Nĩ njwari ngai icio ciothe. Nĩkĩ wĩkaga Koinange we? Nĩ Mandarina. biacara. Ĩramũhe mbia nginya ya kuoha njuĩrĩ cia mbara. Biacara biacara ĩrĩa ũrutaga Koinange nĩ ĩrĩkũ? Biacara nĩ nyingĩ ngũgĩ twambie hau. Eh. Tondũ biacara cia wendia wa indo tofauti. Eh. Rĩu ũyũ ndimenyaga nĩkĩ anjũragi akiuga nĩkĩ nyendagi. Agĩraga kĩkoinange. We ũgĩraga kĩ Koinange? Thiaga kũmarora. Kũmahe mwĩhoko atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ magacenjia ngoro. Ũthiaga kũmahunjĩria? Ĩni. Thiaga kũmahunjia na kĩo nĩ mũira. Rĩu he mũthenya akorire ngĩanĩrĩra nĩ igana rĩrĩ. Ĩ. Rĩmwe. Tamaka akĩendia mia na cũngũ. Tamaka na ndamũria atĩrĩrĩ Eh. atĩ mũtiendaga kuona atĩ wĩra wa moko ma andũ ũkĩgacĩra. Ngĩmũria moko marĩkũ? Na nĩ wĩra wa na nĩ na nĩ wĩra wa gabanti. Wa mĩbuto. Ngũgĩ kwenderia arũme jumper nĩ kwenda. Aca kwe oh tumbe nĩ jumper. Kĩrĩ jumper nyendagia. Koguo na ti mwĩrĩ endagia. Nĩkĩ No nginya- gatuire rĩtwa gĩgĩta jumper. Ona no nginya nderia koyo kĩrĩa. Koinange. We nĩ ũrĩ wona tũthongo tũu akai ũrĩa Tandasara ekagĩra? Taraigire twakwa. Tondũ nĩ ũrekĩra thongu. We ndwĩrĩga gũciona ciaku? Nĩ ithatũ rĩu ciũrĩte. Karĩa kairũ, karĩa gatune. Ona ona ndigũkĩrega Ngũgĩ no no nĩ kaba itangĩracioire tondũ rĩu no no kĩrĩa Koguo nĩ cirakũigana. Rĩu itige kwĩ- njigana ndĩroha na mũgoto ũguo rĩu harĩa hakũhumbĩkwo rĩ hothe he nja ngahumbĩka kĩero handũ hathondeka nene tũnyamũ tũu ici thũnũ warutire kũ Mandarina? Ndũgĩcokie. Mũrie ciũria. Ici thũnũ ciaimire kũ? To gũciarwo. No thũnũ ĩno nene ũguo. Mũciari nĩakĩiguire ruo ĩ. Ndaciaragwo ũguo aciari arĩa karakari to gwĩkũra agĩkũrĩte. Atĩrĩrĩ Ta tui nĩ kũmũcuka mũramũcuka. arĩa othe ya wacegeri gũtirĩ mũndũ ũkona thũnũ ta ici ũguo ici nĩ cia kamũkũnji ũngĩhuhũra ũguo akĩhuhũka Ona njiguaga kwao rĩ, rĩu kĩoro menjete gĩa kau gĩa kana ga kanana. nĩ ũndũ wake Ũyũ kũihũria cioro. Atĩrĩrĩ, gĩtingĩkĩrĩ kĩihũru. Ndingĩkĩrĩ ndahuhũka nĩ gũthi kĩoro. Arabu ĩno ndoroya kũgũrũ Ngũgĩ ũũ nawe ũroya ũguo mũra communicate na magũrũ atĩ atĩ ngora rumu 804. Itũngũrũ gĩkagwo ũguo. Ĩni 804 atĩ ngora 804 kũndembe. Ta mũrie kĩũria kĩrĩa ũgũtũragia haha. Mandarina. Ĩ. Na ndũkanjonoke nakorwo ndĩ tataguo Mandarina. Nĩ ũkũhika wone mũthuri Ĩ. na wahota ũkaingatwo no ũtaingatĩtwo rĩ no yoga cima nĩkĩ? Nĩ kũigua njiguaga. Ĩko ĩkĩ Ũkĩigua atĩa? Kai, woga cimu Rĩu tata nĩ kũhota gũkwĩra. ndũkĩre Ngũgĩ ũrakwereria mata. Nĩwe mũwainĩ. Ĩ. Niĩ ndimenyaga, no nĩ njiguaga makiuga nĩ kaũndũ ga kũigua wega. Ũguo nĩ ũiguaga wega. Ndaiga nĩ Nĩ ũiguaga. Atĩrĩrĩ, auga atĩrĩrĩ, ndaiga nĩ njiguaga makiuga. Ĩ. Ũguo nĩ ũiguaga wega. Maugaga o. No no ũkaigua Ĩĩ, ngaigua. wega. Ĩĩ, Kaĩ wagana wĩ mũnini atĩa Mandarina? Rĩu gũkĩigua wega nĩ kwagana. Aca. Ke mwana akende we. Gũkĩigua wega ningĩ nĩ kwagana. Ũrutĩte maigana. Nĩ ũndũ araruta. Ta rĩu Niĩ ndĩtataguo ma Mandarina na ngwendagĩra wega biũ. Ĩ. Ũnjĩre nĩ maigana ũrutĩte ngũhoere o haha ũrĩ. Nĩ matũ marutagwo magũrũ kana. Mathagio. Ta rĩu ta moria atĩrĩrĩ, rĩu andũ marathiĩ icagi-inĩ especially Christmas. Megũkorwo makĩũrio ciũria atĩa kũrĩa icagi-inĩ mainũka ta mũrie. Kaĩ wahĩnja atĩa Mandarina? Ta rũgama nyone kana nĩ wĩho. Wathiũrũrũka. Kaĩ wahĩnja atĩa Mandarina? Kaĩ warwarire? Marorio atĩrĩrĩ. Ta ikara haha ĩ. Wariganĩrwo ciũria ciũragio kwanja gwaku. Eh. Koinange kwerwo atĩa? No riũa. Koinange kwĩrwo atĩa? Ũrĩa arĩte ũũ wĩra ndũroneka. Twana ũkinyĩtie tũigana ũũ ũtegũtara ũrĩa ũkĩũragĩte. Karĩ moragani. Ĩĩ. Tata ũnjambagia. Ndingĩgũcambia mena tondũ Wenda arĩrĩ. kũnjambi mbere ya wakairũ. Ũyũ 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 nũ ũtakũyũ ũyũ. Ona tigitangĩenda gũkũharithania nĩ monetwo na na ithe wa Kairũ. Ngai. Ithe wa Kairũ rĩ Eh. arangorire harĩa njaragĩra harĩa Koinange. O nĩ waraga. Mũna. Wekotanaigua nyendagia njamba cia arũme. Koguo arangora. Eh. Nĩ araigaga nĩ araigua he Eho. arendaga kĩ? Ha, Njamba. Rĩu nani rĩ rĩu tigũgĩthima saizi ĩ ũrakenio nĩ ĩrĩkũ ĩ ũguo rĩu hau nĩho tũroneirwo nao. Na ithe wa Atĩrĩrĩ, Kairũ. ta tuonie ũrĩa ũracagũraga twa jumper ciĩ haha rũgama ithe wake warĩ thutha waku Rĩu ũyũ nĩ ithe wa Kairũ. Ũracagũrire atĩa? Ĩ, e hau Rĩu nĩ thutha niĩ waku. ũyũ. Ĩ. Rĩu njuĩrĩ rĩ Aca, ithe wa Kairũ e mwena ũyũ garũrũka ũguo. Ĩ, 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 ũguo. Ĩ, agoka ũguo ithe wa Kairũ nĩwe ũyũ. Ngũgĩ gũkena Ngũgĩ nderĩga ũguo. Ndĩrenda kuona kana Ĩ, ũka, ĩ, ithe wa Kairũ nĩwe ũyũ. Ĩ. Rĩu rĩ, burana nĩ cici Ehe. ũcagũrĩre jumper. Burana nĩ- Ĩ, ũ, ũ, ũ. Ũrarĩ ho tata. Ndĩragĩkuonire ona mama makwa. Ũhoro kana nĩwe. Ngũgĩ nĩwe nĩ ihũga. Ngai. Eh, Ngũgĩ. Kuona tu. No amũitĩrĩri maĩ. Ngari kaĩ kũraura. Kana nĩ rũtaita. Kuona tu. Kaita rũta na kanua karĩkũ. Nena. Ngai. Nĩ ngũgĩ. Wathiĩ nĩ ũkwagathia nĩ ũkwagathia. Athiĩ mathaa ma Koinange nĩ makinya. Ona rĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũngĩendaga kwenderia tũjampa rĩ Ĩ. ndũkĩmahe namba nĩgetha ũrĩ tondũ kĩrĩ. Ĩni nĩ ũndũ wa jampa. Ĩ, we Ngũgĩ nĩ ũkwenda njamba? Ĩ nĩ ngwenda. Nyendagĩria harĩa Koinange Street. Eh. O haha ũũ. Ehe. Bengi ndiũĩ kana nĩ bengi. Tiga nayo. O hau nĩho nyendagĩria. Ĩ. Namba yaku nĩ ĩrĩkũ? Namba yakwa ya thimũ rĩ heanei. Ĩ nĩ Tata. ũrutwo mũtondo-inĩ nĩ ũndũ wa ũgũri wa burana. Namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 0796 079 984. Yes. Ngũgĩ ũkamwenderia rĩ. Mũthenya ũrĩa kũigua heho rĩ. Ĩ to gũkĩgĩra. Njamba nacio cikĩendagio mahinda ma heho. Kanua ga kana nĩ karigua kaĩ kangĩenda ũndũ. Karĩ kĩrimũ. Ndĩramba gũtua watarako. Namenya na mũbuto yangĩkorwo kiuma na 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 gathongu gaka ndĩrekĩra. Aca. Burana rĩ nĩ ya mũthuri wothe ũraigua he Heho. tondũ ningĩ ndũngĩkona igoti na kwĩ riũa ngwenderi kĩ jumper. Ũyũ Ngũgĩ rĩ ndĩramũcomorire mũtondo-inĩ mũritũ mũno ndĩramu ũka ũka ngũnyite guoko niĩ nĩtataguo Eh. na koguo nĩ twathaka nginya nake na maheta ũrĩa wĩtaga Facebook guothe Ĩ. na TikTok. Eh. Facebook ndĩĩtaga Anikari stroke Mandarina. TikTok Anikari stroke Mandarina. Anikari nĩ kuga atĩa? An. Ani Na Karĩ, Karĩ ya Yes. Wangarĩ, kana Ĩĩ. Mandarina. Kana ona andĩka tu Mandarina. Nĩ ũkũrehwo. Nĩ rĩgũka. Rĩu thiĩ ũtekwĩhũgũra. Ona mbere ũguo athiĩte rĩ ta acio mũrĩa wonaga atumia gĩcagi rĩ makĩenda gũthũkĩria mwanake rĩ mwanake nĩ oka na nĩ arenda ndenda mandarina no nĩ arageria gũcambĩrĩria ũrĩa. Oh. Ĩ. Atĩ mwanake gaumĩte kũ? Kũrĩa kĩmende. Kĩmende. Ĩ. Nĩ mũrũgamaga nĩ heho ya kĩroko. Rĩu nĩ gwĩka atĩa? Mũrũgamaga o kĩroko. Ĩ nĩ tũrũgamaga. Eh. Rĩu ũyũ. Nĩ ndĩrenda mandarina. Ĩ. Atuĩke kĩ? Mũtumia. Ĩ. Eh. Ĩ? Mũrarutanire kũ? Tuonanire kũrĩa Nairobi. Ĩ. Ĩ. Nĩ arakwĩrĩte nĩ arĩ ciana gũkũ gĩcagi. Aca ndaranjĩrĩte. Ndanakwĩra. Ndaraugĩte. Ndaraugĩte. Ate nĩ mũrwaru nĩ tũracanga mbia. Ndũnamwĩra nĩ kĩrĩa nĩ warutirwo nyũngũ ya mwana nĩ kũnyua Viagra mũno. Viagra akĩnjuria agĩka atĩa nawe? Viagra ti cia mũbango Auga ũcio. kũnyua P2. Kana P2 icio, P2 icio. Na rĩu rĩ Eh. Nĩ mwĩrĩga kwaria na arũme arĩa akuo atatũ atiganĩte mbere. Ndaraigua ndaraigua arũme mũndũrũme ũrĩa watigire amuna ngingo rĩ, ũyũ ũngĩ ũkĩmuna kũgũrũ rĩ, ũyũ ũngĩ wa icioro ũkĩmũtinia kĩrĩa rĩ, ndekũgweta ũkĩmũrũma na kanua ũguo ng'a atĩ ũtue rĩ. Ndegwa igĩcoka nda rĩ. Ĩyo wacinĩirwo nyũmba. No nowe wacinĩte. Rĩu gaka ti koru korĩ. Ore nĩ ũthũkirie. Reke hikio nĩ we na mbia. Wena mbeca. Wena mbeca. Rĩu rĩ. Akanjinde. Gaka rĩ. Nĩ gegũgũcina. Ũremagwo nĩ gũthiĩ kahinda. Nĩ karĩ na gonorrhea gĩa kanini. Nĩ ahonire kansa ya mũthiori. Ĩyo akĩrĩ o gonorrhea. Ũka ndarĩ na Nĩ nĩ ahiũka mathaa makwa nake nĩ makinya. Rĩu rĩ, gonorrhea waugire cokaga after mĩeri ĩigana nĩgetha akĩmenyerere. Na ndĩtataguo ndũgatũconokere. Ndĩcokaga yahona nĩ ũguo. Twamũrora na thĩna mũingĩ mũno. Katũconora. Na wake kwanja twamũtwara cukuru rĩ, onagwo nĩ anake a nduthi. One nĩwona. Na ndamũhe 10 rĩa fare rĩ, agathiĩ akarĩkania na makanga oka na 10 akĩrĩa ngumu. Nĩwona. Rĩu njoki waku ekaga. Wow. Atĩrĩrĩ, karĩguo arakiuga. Eha njoki. Akĩrĩguo ekaga. Kaciamenyekire na tũgĩte tũtikere mũndũ. Ngũgĩ. Kĩrĩa gĩaumĩte kũ? Njoki waku. Kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩa Kĩmende. Ĩĩ nĩkuo ndindaga. Ĩĩ. Ũrutaga wĩra kũ? Nĩ ndutaga wĩra kũrĩa gwa Kameme. Ĩĩ. Hihi nĩ irĩ mbeca? Irĩ mbeca hihi? Mbeca cikorwo ciĩrire kũu TV-inĩ. Akĩrĩ ithuĩ tũheanaga mbeca. Na rĩu rĩ, njiguaga nĩ wonagwo YouTube. Ĩĩ nĩguo. Gũtheka ũkarĩhwo. Nĩ tu. Gũtheka ũguo sekondi 2 5. Ũyũ nĩ mũkũrarĩra mũno ũyũ. No ti kairĩtu koru koĩ. Yo na gũtuĩka haha thutha nĩ hakuongerera. Ĩĩ. He hakuongerera na hatiratura rĩ. Sawa. Watheca ũguo wakĩhuhũrwo. Ũngĩthiĩ mũhĩngĩcane wĩyoga simu-inĩ rĩ, nĩ wahuhũra. Rĩu thiĩ mandarĩ na kĩrĩa nĩ kwambi gũcika. Reke thiĩ na mathaa ma heho nĩwona nĩ makinya. Ngakĩone kana nĩ ngũcika ĩrĩa atatũ. Na ngũgĩ ũhinge maitho. Nyone kana nĩ ngũkĩnyita ĩrĩa atatũ. Thabarĩ njega. Ora simu njega. Kimbisa thũnũ. Ũroka kumĩria ngũgĩ kĩ haha. Ati ũũ. Ndagũtũruta kĩharo. Nĩguo kũgũtha. Igua tarĩ kĩ. Nĩ theru. Nĩ theru. Ciake cioneka nĩ ta irathambĩka ũguo. Ciake nĩ theru biũ. Ona ngũgĩ akĩenda horo. Ũngĩrwo ũcagũre akairũ na mandarĩ na rĩ, ũngĩcagũra ũ? Twambire hau. Nĩkĩ? Ai, tondũ ndũrona. Ne. Kĩ? Ngũgĩ ta ine. Kĩ? Ko ũtarautaga fanti kau ũrathugumĩire ira wake. Cianunga mũno. Tiguĩte ta itaranunga ngĩũka. Atĩrĩrĩ. Nĩ mũgagũrirwo ũrĩa ngũgĩ. Nĩ mũgagũrirwo. Ĩĩ. Komanda. Komanda. Nyi, pitisa thano. Bo kanyarari ũyũ kana ũhiũhe. Cionake ketĩkaga atĩa ta mũndũrũme. Kamanda ti. Niĩ wanjikwa kaingĩ mũgũtha angĩnjĩtĩka ũguo ĩ. Nĩ ũranyira. Teha, nĩkĩ atindire na thĩinĩ ũguo? No nĩguo ndagũciara mana na ruo njoki. Fu aranunga ta nyina mathugumo. Wee. Nĩkĩ ũratema nĩ iromo? Nyakanua. Tageithia mũthuri ũyũ. Ĩ mũthuri. Ndĩ mwega mũno. Njĩtagwo rĩrĩ. Njoki waũ? Wa Acũgũni. Acũgũni nĩ ũrĩkũ? Ũyũ. Nĩ ka 84 gũciarwo. Na gati karahika? Nĩ kahikĩte gakiuma. Mwaga na bamĩrĩ ng'ima. Ũndũ ahikire nake? Nake akĩhika akiuma. Wahikũkire nĩkĩ? Ta mũtaiguo ndeto icio wahete. Nĩ ahũraga. Muthuri akũhũra. Anjĩraga atĩ ndũkĩtie mami. Akĩnyika. Karĩ cege. Oh, nĩ niĩ ũracambia. Nĩ niĩ gũcambia. Rĩu endaga ũhikio nĩ nĩ mũthuri ũyũ. Ĩĩ. Nĩ egũkĩte gũcera. Ĩni. Ĩĩ. Nĩ wamwenda? Ĩni nĩ mũthaka. Nĩ mwana ũkwendia ũguo ta iembe. Nĩ mũthaka ha? Nginya ciero. Maino nĩ ndongo mũthia biũ na ndĩkũrio. Arũme ũroraga ciero. Ona niĩ ngĩrĩ mũthaka. Eh, Guo. ĩ mũthaka biũ Nĩ ĩni. mũthaka kũ? Eh. Nĩ mũthaka ha komanda? Guothe. Ha. Ne. Tige! Mũthuri akuona kĩ? No, Amenye wĩ kamwe no rakahũrire hwaĩ rũciũ kĩrĩa twĩna rũracio rĩu ũmenye ndũrĩ. He he. Ĩ mũciĩ ta kwa ngoma. Rĩu ngũgĩ witũ. Tũkĩgũrĩre mwana nguo ĩngĩ. Agũtue na nguo ĩmwe. Mũthuri ũyũ arahikie gũkĩngũrĩra. Nĩ ngũmũgũrĩra. Ĩ atarũrio agĩka atĩa njoki? Thũnũ ũramuonia? Ndamũnyesha thũnũ? Kagũrũkaga thĩ. Thũnũ ciĩ iru-inĩ. Ĩ. Ambĩtie kĩrĩa mũthiririmo. Icio nĩcio thũnũ. Ebu imba your private part haraka. Imba. This is my private part. Ina haraka. Ũmuonie nĩ irĩkũ. This is my private part. This is my This na nĩ nĩ ndĩkũhũra. Njĩra ndĩkũhũre. Ai Ngai. Mama handũ ha kũheo ciana imwe nĩ kaba ingĩaheirwo mũtura. Ũtinane. Kĩgayanire. Kana kĩheo athuri erĩ. Atĩ athuri erĩ. Eh. Mahũnagie. Rĩu ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ. Yaani nĩ mũkoragwo mwĩna script ya show cianyu. Nũ mwandĩkaga script cianyu? Ciumaga mũtwe. Is a natural comedy. It is. Ehe. Because ona mũndũ haha ũguo ũratuona no ecirie atĩ nĩ kĩndũ mwandĩkĩte. Mũtiandĩkaga comedy. Ndĩrandĩkagwo No, icio ciumaga ciothe. mũtwe. No kana mũtwe to ũrĩa wĩ mũraihu. Ehe. Ũiyũire content ũũ. Eh. Cioga cithĩte kĩromo-inĩ gĩkĩ kĩnini. Ciakwa ciĩkũtondeire-inĩ. Ũyũ ndũkamũjaji nĩ arĩ bipolar. Na sign ĩmwe ya bipolar nĩ kĩrĩa. Silences. Nĩ kwaria kĩrĩa. Gwĩtagwo atĩa Mandarina? Ndarahota kwari wega nĩigua nĩ atondoiraga. Nĩ bipolar. Aca ĩtagwo kĩrĩa. Rĩu rĩ nĩ twamenyire kũrĩa marutanire na Wakairũ. Njoki mwarutanire nake kũ? Akĩnikatiĩra. Nĩ mwaganu we. What happened? Gwathire atĩa? Ĩ. Okieciga ndĩ mũtumia rĩa mbere na ndaingagĩra inbox yakwa kana kũ kana kũ ĩndĩ we ngaf. Ĩ. Ĩ, Njoki warĩ Gulf. Ĩ ndarĩ Dubai. Ehe. Hĩndĩ ĩyo nĩwonaga dada Sarah kũ? Ndamuonaga o mĩtambo-inĩ. Akĩ act. Ĩ no nake nĩ anyonaga tuonanagĩ. How? Ndirĩ ndakuona Nĩ Njoki. tuona. Ndakuona ũmũthĩ. Ndagĩkuona kuona ndakuona thaa ici gũkũ Ndembe. Ehe. No ũkũrehete Ndembe kwanja. Kairũ. Wa Kairũ. Eha. Ndimwĩre mũkindĩrie mũciĩ. Nona ciana ici. Ĩndĩ ũkani ũhoro wa mbegũ ĩno. Nĩ mbegũ ya ici na mĩkora. Arakĩngũrĩire karangi. Gaka. Kairomo. Ũhana kĩrĩa Jezebel. Nĩkĩo atinda ũgĩka ngũgi ũũ. Twenda kũmũngisa. Rĩu rĩ nĩ mandatike comedy yanyu ĩkoragwo ĩ so natural. Njoki we wonaga dada Sarah kũ? Ndamuonaga mĩtambo-inĩ kũrĩ TikTok. Ĩ. Ĩ. We nĩ weciragia wĩna kĩheo gĩa gũthaka? Nĩ ndoĩ nĩ ndĩ tondũ rĩu mũndũ nĩ endete kĩrĩa kĩrĩa enakĩo thĩinĩ. Ũngĩona mũndũ ena kĩrĩa wĩnakĩo nĩ wendaga gũtinda ũkĩmwĩrorera. Ta rĩu nĩ njũĩ ona we andũ aingĩ arĩa maheanaga advice na me igũrũ waku rĩ, ta Dr. JJ nĩ njũĩ nĩ wendete rĩngĩ kũmũthikĩrĩria. Ndũgatukanie mama mũthikabu na andũ a waganu. Thũkia kanitha. Kategori-inĩ ya rĩrĩ ya andũ arĩa aganu nĩwe nĩ Arũa. Arũa. Rũa kũi wa ng'ang'a. Waithaka. Waithaka nĩ mwaganu. Ĩ Karo. Karo mwaũra. Karo nĩ mwaganu. Ona kanua. Kĩai Ũyũ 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 ũngĩ mwaganu agathira. Etagwo atĩa? Gathemba. Aha. Tũmwĩtaga ũ? Cege. Ta thiĩ ũkĩmagwetaga nyone kana nĩ ngũririkana. Nũ ũngĩ hihi? Niĩ ndimoĩ tiga Cegeri. Etagwo rĩrĩ na nĩ okaga kĩrĩa gũkũ mũno. Ũyũ ũkoragwo na kiriniki Thĩka. Etagwo atĩa mũtumia ũcio? Tata wa mũrĩo. One ndonete Ngugi agĩthiĩ gwĩkwo massage nĩ mũtumia ũcio atarĩ nguo. Ũyũ rĩu nĩ a category ĩmwe. Rĩu Njoki rĩ, wona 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 ndĩra Sarah mwakonectire atĩa? O kwaria kũrĩa ũguo TikTok. We nũ nũ wethire ũrĩa ũngĩ? Nĩwe. Ũyũ nĩ endaga tũirĩtu. Koguo nĩendaga kũigua wega. Tiga kũhenania. Ndaikara ũguo ang'ara rĩ. Nĩendaga tũirĩtu ũguo. Ngamũria kwani umedoze? Akinitumia photos. Kwani umedoze? Kwa hĩndĩ arimĩra Telegram. Ĩĩ. Iyo. Na kũrĩa gwĩtagwo Only Pan. Gwĩtagwo? Ndevan. Kũmenya biũ. Na kwa nginya tũcaiti twa singles. Tũu nĩ tũrĩkũ nĩ ũrorio? Nĩ ũkoragwo. Ine ndĩ tinda. No njĩkĩrĩte mbica ya Wakairũ. Rĩu rĩ, rĩu Njoki rĩ nĩwe wakũririe. Ambire akĩngeithia sasa mama. Agwĩtire mama. No wĩna thimũ yakwa ndĩmona. Ehe. Na niĩ ngĩgĩcokia. Ehe. Nĩ ta ndakĩũragia nĩ rĩ tondũ nĩ ndamwendete na nĩ ndendete content yake mũno. Nĩ ndendete content yake. Ĩĩ, tiwe ndendete nĩ content yake. Ehe. Rĩu njũrie rĩu mwacokire kũ hook up rĩ? Wecuhĩtio ta haha rĩu ũkona content. Mwacokire kũ hook up rĩ? Twacokire gũcenjania namba. O kũu we ũrĩ o nja ya bũrũri? Ndio nja. Ehe. Ĩĩ. Na mũkĩambia No kwaria. ndacoka Kenya nĩ ndamwethire ndĩ wa mbere. Ehe. Na ngĩmũigina mũno Ngugi, ngĩmũiginoa mũno. Nĩendaga keki. Aca, tũtirĩ twakinyania hau. Nĩmũhoyaga. Nĩendaga thiko. No we tondũ mũikaranagia nake rĩ, nĩwona atarĩ ya keki. Cambia nyũkwa. Harĩa ngũkũrutia. Ndũkahenanie. Kũhenania Cambia ngaga nyũkwa. Ai, Ngai! Arĩa mokona muoyo. Ithe ndarĩaga thikonji. Thigonji icio nĩ arĩaga. Niĩ nĩ thigonji ĩkwĩhana atĩa? Arĩaga ũguo kabu kabu atarĩ nginya tũĩ. Thikonji. Ehe. Rĩu rĩ Njoki rĩ na mũkĩambĩrĩria hau wahotire atĩa gũ choose role yaku ta Njoki kana ĩrĩa waheirwo nĩ mũnene? Tondũ ĩrĩa ndathakire ndĩ ĩ ya mbere rĩ, ĩ ya mbere nĩ yaremire. Ona reke ngũtarĩrie. Tũtarĩrie. Aima ngabu ĩyo rĩ. Andũ a ngabu nĩ manyotaga mũno at some point. Niĩ ndikũhenania. Ĩ aria matakara. Ehe. Njoki ũngĩamũnia rita rĩa mbere gũcemania niĩ ndonaga ũũ ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ngorwo ĩthamire kũu na ĩhũragĩra haha nĩkĩ ĩrahũrĩra harĩa tondũ ndonaga ũũ Wewe ndamũkuhĩrĩria ndamũringa thũ tũkĩact rĩ ngaigua Aya nĩ maganire biũ. Nĩ wanyita rĩu woka Kenya rĩ ici nguo arĩa ndehere thakage nacio nĩ wanyita ũguo rĩu rĩ niĩ nĩ ndamũriganĩirwo tondũ nĩ twakĩarĩtie social media twahe wĩra ekĩte mwega na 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 kĩndara nĩkĩo ndamwĩraga thanks msichana Mama anjĩtaga kamama ko. Nĩ nyota. Nĩ nyota ya gĩthemba. Onake arĩ nyota nĩ kamwĩtaga mama. Mama. Rĩu rĩ oka rĩ arehe nguo ici njenjie atĩ ndĩna nguo ndakũrĩa cia gũcu cia gũcuti na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ici nguo nĩwe arehagĩra ĩĩ tiguo arĩa ndehere ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩtũgwethana nĩwona rĩrĩ ndũngĩtinda ũkĩmeet fan o wothe ũrenda kĩ akũhe nguo kana kĩndũ na rĩngĩ we wĩ mũndũ busy na ndĩ mũndũ mũndũ very busy makiona wona shadow rĩu nĩ ndamwĩra nĩ tũgwethana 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 kwĩ mũndũ twathaka aketagwo Godofia ũcio nĩ mwawaine nake nginya up to date nĩ arata mũno rĩu rĩ nginya up to date rĩ no arata na mũirĩtu ũgwĩtwo Betty Kanjaga na Godofia to makĩrĩ na kũu oh makoretwo marĩ arata for a long time bethe ona Betty hĩndĩ arĩ na kũu ũguo ĩyo mario ihĩĩ nĩ nyũkwa kũnyira njoki Rĩu rĩ, ũcio rĩu nĩ twambire gũthaka na Godofia. Rĩu Njoki amuona rĩ, nĩ mathakĩte kwĩ video macemanirie na magĩthaka. Rĩu hĩndĩ ya shoot rĩ, akĩnjũria kana no oke, ngĩkĩmwĩra ithiĩ ũgoka na magĩũka na na Betty. Ũguo arehwo gwakwa nĩ Betty tondũ nĩ tuoaine no ndiamwĩtĩte. Rĩu oka athaka rĩ, agĩthaka e mũtumia. Ai, andũ makĩmwĩra ca ndĩraingĩra. Nginya ikinya handũ tegũkua ngoro, ngĩmwĩra kake nĩ twĩka thĩ ngũtarĩria. Thabarĩ ĩno nĩ mwambato na mĩikũrũko. Ũmũthĩ ũkũgeria ũũ kũreme. Nĩwona tageria rĩngĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ũngĩthaka wĩ ta my daughter, tondũ Njũgũna wakwa arĩ cukuru, ũguo ndiarĩ na mwana ingĩathakĩte nake. Nĩwona Ngai ũrĩa abangagĩra andũ maũndũ, tondũ Njũgũna angĩarĩ ho ndingĩamwĩrire atĩrĩrĩ thaka ta mwana tondũ Njũgũna eho. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ta thaka ta mwana, athaka rĩa mbere rĩ, aya tũkĩona aya andũ nĩ mara Ũyũ nĩ ahũtire arathamia kanua ĩ. Nĩ kũnyota. Ehe. No confirm kana irio ciĩ hau ũguo nĩgetha areherwo irio cia ndabĩ. Arorai. Tafadhali tũmana hau ũguo. Aha. Nĩ athiĩ evening glory. Oh, evening glory nĩ ngwatanĩro. Aranjotire evening glory. Ngwatanĩro. Rĩu nĩ wakĩigua. Tũgwatanaga na ithe wa kairũ kwĩ wa. Atĩ nĩ tũgwatanaga. Nĩkĩo gĩkũyũ kĩega. Nĩ kũgwatana. Kũgwatanĩra. Nĩ mũgwatanaga kana nĩ ithuĩ? No nĩ ngwatanĩro. Nĩ wanyita. Rĩu oka athake mwana rĩ, andũ makĩambia kũmĩenda tũgĩũka ũguo perfectĩte na nginya ũmũthĩ tũrete 2 years o tũgĩthakaga nake and she's doing good. Rĩu adaptire kĩ character ta kĩa mwana, rĩmwe nĩ muonaga nyũmba ikaranga kĩrĩa agethekia kana akeriganĩrwo kana nĩ njoki. Ona nĩ athiaga bara akona ciana akamera ũka tũthake. Ĩ, ũndũ ũcio nĩ wamũ-affectire, no twende kwa deliverance. Amba ũnyitĩrĩre hau ũguo. Sikiria kiasi. Rĩu rĩ ndagĩtwarwo kũrĩa gwa komanda. Agekwo deliverance. Kũrĩa ũthiĩ kwĩrwo unaenda wapi? Makobi maigana ũna. Nilisema hakuna kwenda choo, rudi. Mko wangapi? Unaenda wapi? Hakuna kukonjoa. Ta wĩ komanda nĩ deliverance ũramwĩka. Unaitwa nani? Niĩ ndĩ Asha. We wĩ Asha. I am the commander. Amuka. Wewe ni nani? Ndongomothi. Umetoka wapi? Kamwangi. Oh, Kamwangi. Na unaseka nini? Nitakuoga na masafuria. Ongea Kisaina. Ongea Saina. Asa nĩ kũmũhumbĩra na cukari. Ongea Saina. Ching chong chong. 1 2 toka. Toto deliverance. Rĩu e sawa biũ. Ai, Ngai. Atwambĩta toto. Deliverance. Toto ovary. Nĩ ma aĩka rĩu rĩ njũragia atĩrĩrĩ, rĩu nĩgetha rĩrĩ nĩgetha mũthake rĩ, because I can feel your content is so natural, na nĩ ĩrahota kuma na gĩa na bũrũ. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo andĩkĩte script atĩ ũũ nĩguo tũgwĩka, tũgũthiĩ na njĩra ĩno. Tũtiandĩkaga script. Ciothe twana shoot rĩ, nyingĩ ciũkaga hau hau, tũgacutĩra hau hau. Tawandĩka nĩ ũgũtuĩka limited. Nĩ ũgũtuĩka limited na wazi. Limited plus rĩrĩ, ũngiuga reke ũngĩona rĩ out of experience rĩ, nĩ ũkorwo ĩ njega atĩ nyone ũronga rũrĩmĩ, njĩke content ya kuonga rũrĩmĩ. Ũguo ũguo ũronga, tiga kuonga ngũgĩ. Nĩmenyeria maũndũ maya. Ongire ĩ. Ũyũ nĩ muongi njorua. Ngai. Rĩu tũkũmĩka out of experience na nĩ kũgĩa cama ũkĩra ngĩmũrire atĩrĩrĩ, ũkĩra ũngĩbĩkire kĩcina kĩu gĩa kuonga rũrĩmĩ, atĩ ũkinya handũ wonge rũrĩmĩ ũgwĩka atĩa, no ndakũ no tuona kaũndũ rĩu aimia mĩeũ rĩ, rĩu no akorwo nĩ njoki ngĩamwĩka ũguo hinga kanua. Njoke ndĩmwĩke ũguo koma. No Koma. Koma. Nĩwanyita rĩu ũguo nĩguo twĩkaga naturally, naturally maũndũ makerehe ũguo. That's a natural thing. So rĩu no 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 rĩu mũtikaraga thĩ handũ mũkamenya this is what we want to discuss. Tondũ twa discussaga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩaria ũrĩa aciari macokanagĩria ciana. Ndagũtigĩra mwana ĩ, ũcine. Kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩgĩa na content ta ĩyo rĩ, tuge na atĩrĩrĩ, ũngĩmĩ spice atĩa? Nĩwona tu tuge nĩ thabarĩ ũrathiĩ ũngĩka atĩa nĩgetha yagĩre. So tũkĩrana we ĩka ũũ ĩka ũguo, ũguo nĩguo tũtwĩkaga. No tũtibanga script rĩu ũcio nĩguo twĩna shoot, tũtirĩ tũgacuti kĩ. But no nginya mũcuti. Mega biũ, ona nyamũ hakuhĩ twendi. You can imagine atĩrĩrĩ, everybody, mũndũ wothe, ta rĩu niĩ nĩ ngwĩraga niĩ ma fan of ya kwĩrora video cianyu. Ona he hĩndĩ ndoka haha kĩanda haha Derby Praise Lodge, nderwo hena mũndũ wanjĩra atĩ akorwo arĩkia kuonera video yanyu, yani na nĩ mũrahota kũmĩruta in a natural way na ĩkahota kuma ũguo. What the secret ya gũkorwo, tondũ menye rĩu thaa ici nĩ mũhotete kũruta content ĩrĩa andũ mendaga? Nĩ kĩheo, hakwa no njuge nĩ kĩheo. Tondũ kwĩna outbreak ya tũtumia tũingĩ, by the way. Nĩwona ũrakorwo o mũndũ araikaranga agĩka ta mũtumia, no ũkona features ũrĩa araiga, ũrĩa ara act, ũkona bado nĩ hatigĩtie tu ngũmĩrigo ĩrĩ itherũka rĩtumbũkane. Atĩ ngũmĩrigo ĩrĩ itherũka rĩtumbũkane. Nĩwona rĩu no njuge nĩ kĩheo, nĩ kĩndũ kiumaga o rĩu gĩgatherũka, tũtherũkaga content ũguo tũtekũmenya nĩkĩ. Ya nĩ kĩheo kĩa Ngai. Rĩu rĩ, Njoki ahotire kũingĩra, Njoki, how do you feel? Everybody nĩ iguaga akĩrwo pitisha thũnũ, pitisha thũng'ũ, nĩ wĩragwo ũndũ. How do you feel? Nĩ njiguaga wega tondũ kau nĩko kaũndũ karĩa gatũmire rĩu menyeke makĩria. Oh, nĩ iguaga ndakũgũtha thũnũ. Nĩ ũkenaga? Kaĩ ũrĩ nyenda, Njoki? Nĩ thũ Ona nĩ nĩ hatari. akenaga, akenaga mũno. Akenaga hutio rake. Akenaga ndangĩhutia. Nĩ ngũthaga njehereire tisa ũguo njeheretie. Kũhenania, ekaga ũguo. Agaikara ndagĩka Ĩ, ĩmwe biũ. agacoka. Ona guoko gũkũ nĩ kwamĩrĩire rĩu kũnunga thũnũ cia njoki. Nĩ kũmenyera. Nĩ gũikara akĩhũraga, akĩringaga, akĩringaga. You can imagine, Ngai nĩ amũhete favor mũno, especially season ĩno nĩ season yanyu. What do we expect from you? Tondũ can imagine favor yoka nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ mũno. Na comedy yanyu nĩ ĩthiĩte to another level. Nĩkĩ tũkũ expect more and more and more advancement? Kairũ ambĩrĩria. Ndio. We ndũrĩ. Mwĩna njoki, what do you expect? Ma interview pa Kairũ. Ma interview arĩ we morie Mũriũ wa ciũria. Karanja. Oh, tũramũria atĩrĩrĩ, tũgĩbangaga nĩ tũtagwo tata wa mũrĩ na thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra invite itũ. Mwĩta ciana rĩu ithuĩ tũkũmwĩta atĩa? Ciana cia mũrĩo. Rĩu mũrorio, what do you expect from us? Wakĩrũmba witũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩta njũgĩ ya kothi. Twakena mũno mũno mũno. Mĩcambu. Nĩ ũrakuona kĩrĩmĩ, kwĩ mĩtheko ngĩtheko, tuonie kĩrĩmĩ tũremwo nĩ kũrĩa. Ũyũ gagũcinũra andũ arĩa mamwĩtire cũ. Karacinũra host. Sorry wa Ũgacinũra mũco- nĩ sorry wa mũcoba witũ rĩu rĩ. Nũĩ no hũrĩre Uhuru nguge thaa ici. Nĩ wathe ti kwĩremwo. Mũnene Dr. Sara nĩ anjinũra. Wathire kũ? Ũ? We. Kũ? Tabara nĩ ya wathire kũ? Thengio Nyarĩ kana etagwo atĩa? Simon Kibe. Oh, Simon Kibe. Simon kawohire kĩremba kibe. Ĩ, nĩ ndohire. Nĩ gũtirĩ kũndũ ndathire, nĩ wakwĩra ndeto icio atĩ nĩ ndathire kũndũ? Ndĩracigua na andũ aitũ, andũ nĩ maragwetha mũno nginya kwanyu, na nĩ mandũ manjũke ngwethe ndaku. Ũcio nĩ wa mĩrĩ wakwĩra we nĩ anjĩraga gĩthi kũrĩa athiĩ. Mĩaka No mĩhuhu. Ka 10 rĩ. Tua gũtondoira. Tũgĩthekerera wonje wakwa. Nĩwe wa Kairũ ũrĩa wacindũrĩtwo wĩ live. Ona ndĩra nĩ gacundo ka wa Kairũ. Erĩtwo atĩa? Rĩu ngũgĩrĩte. Tandirikane ũrĩa Twĩna erĩtwo. kĩoneki. Erĩtwo atĩrĩrĩ, atige gũtondoira. Ndarĩ meria rũrĩmĩ. Ũguo. Niĩ ndiandĩkĩte ũguo koguo tini. Wandĩkĩte rĩkũ? Niĩ ndiandĩkĩte. Ĩĩ. Ũguo nĩwandĩkaga. Rĩu Njoki rĩ, let's go to Njoki. Comedy, comedy rĩu aciari aku nĩ andũ nĩ mahotete gũkorwo makĩ accept comedy yaku, nĩ makona ũrathiĩ na mbere. Aciari aku nĩ metĩkĩrĩte, nĩ makenagio nĩ comedy yaku? Mũno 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 mũno, acio nĩo fani arĩa akwa anene mũno. Ĩĩ. Gũkorwo ũgĩthaka comedy nĩ gũkũhete mũtũrĩre mwerũ kana kĩ? Ũragĩthiĩ ũguo ũgetwo ĩ Njoki. Ĩĩ, tondũ ndamenyekire na comedy, tondũ no ngĩinaga no ndamenyekire na through comedy. Ona wĩini wakwa ũmenyekete through comedy ĩno itũ. Ĩĩ. He hĩndĩ tũrĩga gũkuona social media ũkiuga nĩ mwatigana na dada Sara. Was it a prank or was it true? Aca. Mũreke njũrie, I'm the host. Ngakiraki. Aca, gũtiarĩ ma, no andũ nĩ moyaga ũndũ ũcio ta warĩ ma. Nginya thaa ici kũrĩ andũ matoĩ ndĩarĩ ma. It was a prank. Yarĩ clout. No kaũndũ twabangire o ũguo nĩ ũndũ wa content iria twĩkaga. Ti keki akũhoete? Makiumana ariaima. Njoki aria wakaire. Nĩ ihinda rĩa Ndingĩmũigĩrĩra. No angĩkũhoya no mwarie? Tũtingĩre manu. Niĩ hakwa ngũgĩ ndingĩtĩkĩra. Tiga kwaria wewe. Nĩ ndĩrarĩrio. We tu ĩ ndĩroria ũrĩa. Aroria. No menye tũtigagĩite mũtu. Tũmũitire tene. Nĩ wega kwaria mĩario ĩtangĩcũngĩra ngũĩ. Okay, ndinauga nĩ ndĩrenda wanjũria ingĩ. Ĩ kũngĩkinya hau? Ndauga kũngĩkinya. Tondũ andũ nĩ magĩkoragwo makĩrĩ ho, maũndũ nĩ gũka mokaga. Nĩ mokaga, no ndigwĩciria no tũkinye hau. Ta rĩu menye Kasongo tũtiramenyete nĩ egũka ni. Wenda kwenda mũnyotu ngũ. Meno arĩa. Arũme no arĩa. Kĩrĩa kĩte atĩrĩrĩ, onake ndĩoĩ tiga aranjũka. Eh, nĩguo. Nĩ kũrĩ itĩo cia wĩra na itarĩ cia wĩra. Nĩ wona tondũ twĩ wĩra no nĩ korwo nĩ kairĩtu oro ũguo atĩ ndakora ta gũkũ Ndembe hĩndĩ ĩyo no tũgĩtie rumu gũkũ tũkanyane, nĩ wanyita? Koguo Tondũ tũtirĩ na any attachment. Nĩ ũkanyanaga hinda rĩa kinya? Gũkanyana ti kwa ngũkũ. Akĩrĩ ndahũthĩra statement ĩrĩa wahũthĩra. Gũkanyana. Kana ta wakairũ. Nĩguo. Ĩĩ, no. No ĩkanya igana nĩ ona. mwanjigĩra. Ta rĩu auga atĩ akorwo tũrĩ tũtũ twa Debbie no marie. Koguo arona Nĩ tũtũ mũhiano. Arona tũtũ tũracabu akerirĩria ũrĩa tũngiumĩte haha. Nĩ mũhiano wa kairũ witũ mwĩna Ngũgĩ na Njoki atĩ ũyũ twĩ attachment ya wĩra na nĩ tũtĩĩte wĩra mũno, no noguo tũgapitisha tondũ rĩngĩ nĩ macomplainagia tanga nĩ ndĩra enjoy mm. Hakika gũtikoragwo kũu, by the way, mimi sikuangi huko tondũ rĩu ĩyo rĩ nĩ signature, gũtirĩ picha no ũtekũringa. You're right. Koguo no nginya ũringe pitisha tho ona we your signature nĩ gũtheka, gũtirĩ show ũtegũtheka Ngũgĩ ĩngĩhana mathiko. Nĩkĩo tũmanye ndĩo gũtheka na ndirakenda. Nĩwona, rĩu ĩno tondũ nĩ signature yaku. Nĩwona signature yaku nĩ gũtheka, rĩu nĩ watheka, rĩu nĩ hĩndĩ tuoka show-inĩ. Haya, rĩu kĩni interview. Ngũgĩ witũ. Morire rĩ. Wĩrĩga rĩ? Kĩ? Ĩga thigũkũ nake mũcimu wa thigũkũ rĩu nĩ gacenjagia rĩtwa, rĩu ũrageta kajamuhuri to jamuhuri nĩ yao, kajamuhuri nĩ wĩrĩga. Kajaburi nĩ njĩrĩga. Ĩ, tondũ no tondũ ũngĩaga kwĩrĩga no tũrigwo nĩ kĩohikanĩirio. Nĩ mũhikanu. Ĩni akĩrĩ na mũtumia na ciana na komba na rwaka. Kaĩ ngiugire woi, sorry. Ngomba bandarĩra. Yombĩte ma ah, nĩ wonire thũ wakena. Mandarĩna witũ nĩ ima mũconjo-inĩ. Rĩu nĩ ima thĩna-inĩ ũrĩa muohete rĩu nĩona. Gũkũ nĩ ngũgĩ ndakiumĩra. Ũrakĩnyita. Ĩĩ. Rĩu ĩkorwo ĩ business na tũngĩgakinya ta hau rĩ, Tũtingĩkinya. Tũngĩgakinya ta hau nĩ tũgekwo deliverance. O ũrĩa gũgakinya maũndũ ndũĩ. Tondũ ĩhĩ ithuĩ nĩ tũĩ Twĩ maũndũ wĩra-inĩ tũrathũkia rĩ. wĩra. Nĩkĩ you can imagine rĩrĩ ũrĩa andũ acio ũrĩa mũrĩ aingĩ, you are so many and na mũhotaga atĩa kũ maintain that strength ya relationship ĩyo yothe? Nĩ mũrĩ mawatho ta family ĩyo? Aca, u atĩrĩrĩ, tũtirĩ mawatho ĩ. Angonora rĩ. Tũtirĩ mawatho no rĩu. Ĩkaĩ ngũthigina atĩa Ngai ngũĩ. Ũrakũnunga. Ah, na kanu. Nĩ kangonora. Tũtirĩ mawatho. Ngai, Ngai. Tũtirĩ mawatho to mũndũ nĩ mũgima. Mũndũ nĩ mũgima. Ehe. Gwĩthũa kaĩ ndahĩtia. Aca gwĩthũa ti kũu no rĩ kũringana na kũrĩa ũragĩthũa rĩ. Na ũragĩthũa mbere ya andũ rĩ, nĩ ti kuonania nĩ mũteng'erie. Ndĩ mũteng'erie ndiendia kwĩra andũ a Ndembe nĩ makinya. Ĩĩ. So unaweza tupanga tuheo irio tuendelee tu tuheo irio haha ũguo twĩthambe moko tukĩrĩkagĩria tabarĩra. Rĩu ithuĩ tũkoragwo twĩ very principle tondũ ũguo ũyũ my friend aiga atĩrĩ wa Kairũ gũtikona mwana ngurubu itũ na nĩkĩo ona aciari nĩ manjĩraga no nyende kũrehe kana gakwa mũthake ngiuga ndingĩtĩkĩra tondũ tũrĩ agima na nĩ tũkĩnjũkaga wega biũ no nĩ tũrĩ itĩo cia na mĩhaka ya atĩrĩrĩ twĩ colleagues na nĩ tũĩ wega atĩrĩrĩ nĩ tũĩ andũ aingĩ mũno kĩrĩa mwĩ colleagues na nĩ mwaingĩria ndũgũ nĩ mwakanyana nĩ mwaganĩra itĩo na cuti ĩgathira arĩ njega mũno nĩwanyita andũ makarigwo ai kaĩ ng'ania rĩ na mathaka na ng'ania rĩ kathire atĩa nĩwona ũguo itĩo rĩmwe nĩnyonaga kaĩ ciagaga mũno that is according to me igongona na principle icio nĩwona rĩu ithuĩ nĩ business only tũgakenanĩra rĩrĩa twĩ hamwe ona twarĩ cuti nĩ tũkenaga mũno no ndũkaigua atĩ kwĩ mũndũ ũrahoyaga ũrĩa ũngĩ tiga maneno hana kai kai oi nĩ ngomi ciakwa nĩ cianyita rũrĩmĩ Mokire na matu. Kai maneno arĩ tũmĩthaitha. Ai, Ngai. No rĩrĩa twahana ta tũkũra njĩra rĩ, Martha nĩ atũcokanĩrĩria. Nĩ ũĩ Martha ndendaga nouns. Yeah, very right. Ũgacabu nĩ agũgũkũma. Ona torora hanini. Mũgacokanĩra na mũkahota gũthiĩ na mbere. Nĩ ta mami witũ. Haya, chakula zikuje ndio tukule tumalizie nigetha gũkũ Ndambi nĩ andũ ega mũno by the way na nĩ marugaga irio cia mĩthemba mĩingĩ mũno na nĩcio twenda gũcabwo haha nĩgetha ona mwĩroreri akĩone ũrĩa tũkĩrĩaga. Andũ aya nĩ mekũrĩa wega. Tũrĩaga mũno no mũkĩhitha kĩrĩa matero nĩ tondũ wa kamera matigane kaĩ tũgũkĩnyua na tũkwarana tũhithe ngwara nĩyo tũkarĩa haha we. Ngwara nĩ ĩrĩkũ? Ĩhana iria. Ĩtĩkĩrwo turungi. Mandari na make sure irio ciũke seti nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mbũgua ndareka ũndũ. Gucia kamera gaka narĩ no rĩrĩa ũrĩrwo. Na no gucio ndũ ũtekwamba thũnũ ũroiria mwĩrori kĩrĩa mandari. Rĩu reke one akĩrehe irio. Mwĩrori nĩamba gũcanganyikĩrwo. Rĩu rĩ, rĩu gũkũ nĩ tũkũrĩanĩra karanji. Gũkũ gwĩtagwo Ndambi Praise Lodge. Na nĩ kũrugagwo irio cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Mbũgua tafadhali photos na simu yangu. Kaĩ wandĩkirwo gũkũ? Na nginya ũkĩnora ngakĩrĩ. Na nyoka ũrĩa hinyarĩte gĩcagi ndũgũcera. Nĩ wathakara. Ino ta mwĩrori ta monire irio ci gũkũ ta monire irio ici we nĩ ũrarĩ irio ta ici? Kai ĩno yahana ithe wa Kairũ biũ ĩno. No warengwo kĩara. Ndũngĩakĩamba wanyita ũkarĩa wakoya ũgakarĩa. Ĩni. Na ihana mũrĩo. Kai thani ĩno yaneneha atĩa? Ĩno nĩ thani. You know, you can see. Gũkũ gũkoragwo kwĩna irio cia mĩthemba yothe, especially mũgĩũka mũrĩ aingĩ, kwĩna irio nyingĩ mũno cia mĩthemba yothe. Na gaka getagwo, ici citagwo atĩa? Plata. Sinia plata. Ĩtagwo sinia plata, irio cia mĩhĩrĩga yothe. Kawagĩthiĩ. Kawakurwo nĩ kahinda. We ndũka we ĩ gĩtarũrũ. Reke ndangithie ũgacima. Ah, kana tuge So gũkũ gwĩtagwo Ndambi Praise Lodge mwena wa Karatina na no ũke gũkũ especially hĩndĩ ĩno ya Christmas ũrĩe irio cia mĩhĩrĩga oro yothe na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno eroreri aitũ gũkũ gwĩtagwo Ndambi na kwĩna rumu cia gũkoma nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ kaĩ mũrĩire na twakĩhoeire bado hatujaombea. Kai tũcokie ngatho. O rĩngĩ. Mũthingu o rĩngĩ nĩ twoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku twĩnyihĩtie ta gakaracu tondũ nĩ thengiũ mwathani nĩ irio ici waigĩrĩra metha-inĩ tondũ he andũ magwethete maga biũ turukana he andũ marakua nĩ ng'aragu no ithuĩ nĩ ũtũhete nĩ twacokia ngatho mwathani irio ici mwathani ũrotũteithia tũkĩrĩa mwathani na tũkĩnyuanĩra mwathani irotũteithia mwathani mwathani ririkana ona andũ me bara marathiĩ na ngari ithondeketwo na moko ma andũ mwathani ũromahe mwathani thabarĩ njega ũmagitĩre kuma na mĩtino-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani he andũ arwaru thibitarĩ mwathani ũmaririkane mwathani na ũmahonie mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani twahoya na twacokia mwathani ririkana ng'ombe ya Wakairũ nĩ ĩrahukirie ona tũkĩrĩa tondũ ndĩrarĩa ĩna mwatũka kanua Ũmĩhe kũhũna. Amen. Hebu piga hii picha tuone. Thimũ yakwa tuweka video. Ndio ũguo tunaweza chukua sasa. Oyai video, oyai video, oyai video. Tuoe video. Nĩ mwethamba moko. Twakĩra na hũma. Twakĩra na gĩciko. Thiĩ mwĩthambe moko, aca thiĩ mwĩthambe moko. Kaĩ tũracũna gĩciko. Aca thiĩ mwĩthambe moko, thiĩ mwĩthambe moko, thiĩi. Tũthambie. Aca thiĩi, thiĩi mwĩthambe moko. Amba ũige gĩciko na kũu, iga gĩciko na kũu. Ũthakĩra gwĩthamba. Thiĩ mwĩthambe moko. Eh. Irio icio nĩ njega mũno. No waruga. Nĩ mũhotaga kũruga irio ici kũu kwanyu? Rĩu nĩ tũra kwĩna mathiko. Andũ aya gũtirĩ interview mangĩka andũ aya. Amba weherie irio ici haha. Weherie tũwaru ma. Amba ambe amba amba weherie amba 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 weherie. Amba weherie irio ici tondũ rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩka, reke twambe tũrĩkĩrĩrie. Njoe kĩhĩndĩ mandarĩna. Aca amba weherie twambe tũrĩkĩrĩrie. Reke twambe tũrĩkĩrĩrie rĩu, reke twambe tũrĩkie tabarĩra. Ũngĩenda handũ ũngĩhurũka na family na arata aku, especially day ya Christmas, ũke ũtuge arata aku na ũtuge family yaku. Na gũkũ kwĩna rumu cia gũkoma, kwĩna irio cia kĩrathi kĩa igũrũ. Woka gũkũ mwena wa Derby Place Lodge mwena wa Karatina nĩ kũndũ kwega. Na namba ciao ciothe nĩ tũgwĩkĩrĩra hau, no ũmahũrĩre thimũ nĩgetha ũke gũkũ, na woka gũkũ maũndũ mothe maku nĩ megũkorwo me mega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. O toguo mũraiga twĩna itanya inene mũno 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 mũno, because these guys has been doing a very very great job. We need to support them nĩgetha mahote gũkorwo magĩkũra, na twĩna meciria twĩna mwatĩ kwĩna mũthenya ũrĩa tũgũtũngana ithuothe, we stand with this family nĩgetha mahote kũgĩa kamera ici cia hinya. Na mheshimiwa kũrĩ ndĩonire nĩ ũnengeretwo mbeca? Haro? Ehe. Mũbango ũcio wĩho Ngũgĩ. Tũtikũrũma kanyama. Nĩ ũnengeretwo mbia nĩguo ũroria. Nĩ ndaneirwo mbia cia mbere. Na he ũrĩa tũgĩbanganĩte nake thutha ũyũ. It's okay. Ũguo maũndũ mau marĩ o mũbango-inĩ. Na ihinda rĩa kinya nĩrarĩ maũndũ mekwagĩrĩra. Ningĩ maũndũ mau nĩ maũndũ personal. Maũndũ personal nĩ tũngĩkĩanĩka thuruarĩ nja. No nĩ akũgaĩra atumia ensake. Itũra. Tũkĩreretwo hamwe tumĩte kũraihu. Nĩ agũkĩgaĩra atumia ensake. Ane. Rĩu rĩ, thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thank you so much tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Na nĩ njũĩ nĩ tũkwambĩrĩria. Mũraiga intention yanyu rĩ, nĩ ona tũgũkorwo twĩna function ĩngĩ tũnyitania tũrĩ ithuothe comedy na kĩ nĩgetha at least comedy cianyu ithiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Ciĩtagwo stand up comedy. Stand up comedy. Na he mũndũ wa na mũtwĩre ũhoro wĩgiĩ Churchill, nĩ mwathire Churchill. How was it? It was fantastic. Fantangonjas. Coca-Cola, Fanta. Orange. Yes, it was Fanta Orange. Yeah, it was an experience tũtarĩ twagĩa rĩngĩ na tũkĩhota kũ learn ũhoro wa stand up comedy ũrĩa ũgĩthiaga, ũrĩa ũngĩ present stage, yani nĩ twathomire mũno from Churchill show na tũkĩkena mũno nĩ platform ĩyo twaheirwo, tondũ ti andũ aingĩ mathiaga tu ũguo atĩ na ihenya platform-inĩ ta ĩyo. Na Wima Feast, ndĩramuonia Wima Feast. Wima Fest nĩ fest. Feast ĩrĩa ya guoko Ngũgĩ. Wima Feast. Nĩ kũrĩa. Rĩu rĩ twathiĩte Wima Feast na tũkĩheo kanya tũ perform na andũ magĩkena mũno, na hau nĩho tuonire atĩrĩrĩ, aya ĩ tũngĩka nyamũ itũ ona ithuĩ twĩte andũ tũmacokanĩrĩrie ũguo ĩ, ũmete na maikare thĩ tũmathekie, twathekirie andũ for 8 minutes. Yeah. Na tũtiabangĩte script, tũtiũĩ nĩkĩ tũkuga, twakinyire hau nginya tũhe ma idea ũguo, na andũ magĩtheka kuma ndagĩka ya mbere nginya ya mũico. Ũguo tũkĩona atĩrĩrĩ, ũguo no tũcokanĩrĩrie andũ ona ithuĩ tũmathekie rĩu stage ĩ itũ rĩu, me and my ĩtarĩ ya kũheo. Ti ya kũheo atĩ ũkai ndagĩka 8, tũtikarimitwo time. Akorwo nĩ gũthiĩ ta mathaa 2 kana ithaa kana ndagĩka cigana ũna, ithuĩ tũthiĩ tũkenie andũ tũtekũlimitwo. Na nĩkĩo tũkĩte na plan ya date 27 mweri 25 January ĩno ĩroka 2025, atĩ nĩtũgeta andũ othe hau tũmacokanĩrĩrie ũguo ũtukũ ũcio wa Saturday na tũmathekie na tũnyitane hamwe na comedian arĩa angĩ, na gũkorwo ĩ platform Okĩra bado ya gũkũria iheo, mũndũ endaga okĩra rĩ gũkĩ-act rĩ kana comedy stand up rĩ, oka tene rĩ, ithe ndagagĩthekagia andũ before tũkĩingĩrĩte ithuĩ kĩharo. Ũguo nĩ platform ĩgakũria iheo nyingĩ mũno na branding ingĩ nĩ ikamenyekera kũu, tondũ bado nĩ tũkenda brands igoka kũu itũ support ũguo. Me personally, niĩ ngakorwo ndĩ guest Thank mũthenya you, ũcio. Thank you. Nĩ goka kũrũgama hamwe na inyuĩ na othe, andũ othe a members of the Murio family. Tũgakorwo twĩ ageni a gĩtĩo a andũ aya. Nĩma, nĩma. Mũthenya ũcio tũthiĩ tũrũgame hamwe nao na nĩ njũĩ nĩ ngamũ represent, tũthiĩ tũrũgame na andũ aya. Nĩguo. Rĩu ithe ndũrĩ na mũtina guest ũmwe? Ĩĩ, twĩna guest Ngũgĩ. Na tũtingĩkĩaga angĩ. So we are going to stand with you. Yes. Na mweri 25 nĩ mũthenya ũrĩa tũgoka tũikare thĩ, tũtheke, tũkene. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, mũikare thĩ kwainwo hanini, tũgacoka stage tweka comedy, nĩ kũmũthekia kũmũthekia, na nĩ mũka team itũ yothe, o mũndũ agoka, tũka-act, tũgathiĩ. Na hĩndĩ ĩyo ithuĩ time tũtikarimitwo nĩ mũndũ atĩ atuĩka maũndũ mothe twĩrirĩirie, na nĩ tũrakĩoya andũ othe watua kwanĩre ũhoro wa tickets. Ticket nĩ ikĩrĩhagwo tondũ nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mararĩhwo ma sound, location, kĩ maũndũ mau mothe. Twatua kwendia ticket rĩ, mũtũ support biũ nĩgetha tondũ ona no challenge njega mũno ya kwambia a very big product And a new thing. Yeah, and a new thing. Ĩ, tondũ ti ũndũ ũmwe. Ti ũndũ ũmwe, nĩ gakenge kerũ tũraciara. Ũndũ rĩu twĩ hau rĩ, nĩ tũkwenda tũthiĩ tũgĩciaraga. Nĩwona? Nĩ mũkwenda gũciara? Gũciara, gũciara, gũciara. No wende Njoki aciare? Ĩ, biũ, no tigakenge. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩ gũkorwo na hena mwana ũrona kana mũndũ ona atĩrĩrĩ, niĩ no thake ta Njoki. Nĩwona, nĩ We need to mentor other Yeah, we people. need to mentor other Can we people. also inu ngai angĩtũteithia, we go to nginya macinani Yes. gũthiĩ kuona iheo iria ingĩ ciothe. Rĩu twambie no rĩ ya Nairobi, to tũkamĩkĩra ũngĩrokwo Nairobi rĩ, nĩ twakorwo na hatua ya gũthiĩ kũndũ kũngĩ, Murang'a, Nyĩrĩ, Naikuru ũguo, na Nyanyuki, tũmiti mafans maitũ bado tũmathekie na oho tuone iheo iria ciĩna andũ gũkũ nja, tondũ nĩ ũru mũno Ngũgĩ tũgakorwo nĩ hĩndĩ ĩyo twakorwo tũkũrĩte rĩ, andũ makoragia atĩrĩrĩ, we nĩkĩ watigire kana wa impactire atĩa your generation? Nĩwona ũguo tũngĩtiga handũ ta Naikuru, nĩ twarehe andũ, nĩ twamamenya na mena iheo, nĩ tũkũmera thondekai group yanyu mũthakĩre gũkũ ta mũtirũka Nairobi. Ũguo nĩ tũgũkũria iheo nyingĩ mũno through platform ĩyo tũkambi date 25 January 2024, 2025. 2025. Next. And I think that's a very big vision. Tũrabatara kũmĩ in a very great way, na toguo twamwĩrĩra support nene mũno tondũ you have been part of us ona kũrĩa tũrakũra na nĩ mũkoretwo mũkĩrũgama hamwe na ithuĩ. Ithuĩ nĩ mũthenya ũcio nĩ ũgakinya na nĩ tũgoka tũrũgame hamwe na inyuĩ, I'm Tũgakena sure. mũno. Na nĩ tũkwaria na John of Derby Praise, mwene gũkũ Derby Praise, onao nĩ njũĩ magakorwo marĩ kuo. Ah, hau nĩ hega. Ah, na maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo meguo. We are going to source kũndũ guothe. Yeah, true, no nginya. Nĩgetha mũthenya ũcio ũgakorwo very successful, na tũkwenda onawe wĩtĩkĩre gũkorwo mweri 25 January nĩ mũthenya mwega mũno wa family ĩno magĩcokanĩra gũtuonia mawĩra marĩa mothe marutaga, na maũndũ mothe nĩ magatuĩka ma kwagĩrĩra, nĩ tondũ ũguo nĩguo gũthiaga na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Hena kaũndũ tatwĩrĩte kairũ? Hihi no ũnjũririe maũndũ nĩ maingĩ rĩu, no ũnjũririe. Nĩ wĩrĩga kũrĩa fare? Fare nĩ ĩrĩkũ? Ĩno ĩrĩagwo mũndũ akĩũrio mũndũ ũkinyĩte kũ. Hihi ndiĩrĩga. Anga nĩ maharire onao, rĩu matiratũma, rĩu ũtie. Ũtie biũ Ruto rĩ. Andũ maraiga atĩa kũrĩa gĩcagi ũhoro wĩgiĩ Ruto kamũira mũgwĩka atĩ Beti Maina ndekwarahũka nyingĩ. Ĩĩ, gweta. Nĩ mararĩ na Uhuru ira. Ĩĩ, na marakĩgeithania. Ĩĩ, rĩu tũtikona gũkorwo na Subaru, Ngũgĩ. Atĩ Subaru mwena ũyũ no Nĩkĩ cumbĩ ũrarĩa nawe? Ĩ, kĩrĩa kũnyihia marakara, ndakĩrakario nĩ ũhoro ũcio wa gweta. Tũkirĩte ki. Tũtirĩ akenu atumia a gĩcagi, no nĩ tũkũkũmĩra time na arute wĩra wake wega, tũkũhopu nĩ egũthondeka maũndũ nĩ mekwagĩra. To mũndũ aheagwo kanya, o mũndũ, o mũndũ, o mũndũ, reke arute wĩra. Ĩni. Tũmwĩtĩre Kindiki mweri 25. Eh, ĩni biũ, oro nake oke support these Gen Zs. Ĩni. Ona Betty Maina na andũ acio othe na wa Mũcomba na na Gabogo. Na nyambe njĩre andũ ti political rally, to he mũndũ ũngĩona atĩ nĩ tweka igongona ici atĩ tũreka nĩ tondũ wa politician, atĩ moka kũmbatũrĩra kũu. Ona moka magaikara thĩ merorere comedy ĩrĩa tũkamarehera, tũmathekie oro nao. Nĩ wona ũguo everyone should be Maturĩ. Everyone should be comfortable. Nĩ makaga mũno nĩ kwaga kũndĩkĩria to nĩ ngĩigua nĩ mwahũthia mũno. Mũmũndĩkĩirie comfortable. So mũndũ wothe ndĩcuĩkaga accommodate kila mtu, church it's going to favor everyone. Ũguo no twĩ nginya politician thaa ici nĩ thaa cia gũ support andũ. Nĩwona thaa ici nĩ thaa cia kũrutĩra andũ wĩra tũ support to wa impact ithuĩ rĩ nĩ wa impact the Number 2 nĩ wahota gũteithĩrĩria rĩrĩ gũteithĩrĩria you know andũ atĩ no ume from nowhere na ũke wambatĩrĩre no ũhote gũ create space yaku thĩinĩ wa industry no tuĩke kĩndũ kĩmwe kĩnene. So we want to no mũsupportete mũno tũkĩrĩkĩrĩria. Wa mbere mũndũ ũnsupportete nĩ kũrũria niĩ personally kĩmũhuko nĩ agĩsupportete mũno na mũndũ ũngĩ itangĩrũma ũtũsupportete biũ na mentions na kĩ nĩ Mũthoni wa Kĩrumba. Mũthoni nĩ nderegire mũno atĩ hĩndĩ ĩmwe tũgakorwo tũaine tondũ ndona akĩhũrĩra andũ arata akwa ngaiga ndagĩkoma no tũmenyane ndiĩ nĩkĩ no ndaiguithĩkaga kaũndũ ta kau na koguo rĩrĩa ndaiguire nĩ athaka rwĩmbo rwakwa ndakenire mũno ngĩona Ngai nĩ ambĩ kũhingũra tũcĩra na Mũthoni nĩ akoretwo mwega biũ na ahũragĩra thimũ akanjĩra haha ndacara ndũnathiĩ wega cenjia kana haha eka ũũ kana harĩa rĩ ndũngĩuga ũguo ĩkona nona nĩ anikosagĩra out of public ũguo nĩ mũndũ mwega mũno nĩ aranimenta wega mũno nĩ aranyita guoko nĩ aratũ connect ũguo Mũthoni wa Kĩrumba nginya mũrathime mũno tondũ no tũremwo nĩ kũmũrĩha tondũ Mũthoni ũyũ nĩ akĩrĩ na mbeca ciake we ĩni rĩu angĩkĩnja ndĩmũgũrĩre ngari ta ĩrĩa agĩthiaga nayo ndungu ndungu rĩ no na ndingĩkĩhota tondũ nani no ndĩragĩetha. Rĩu Ngai amũrathime mũno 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 ithuĩ no tũrigwo ũrĩa tũngĩmũ support no Ngai nĩ onaga. Ngai nĩwe athanagĩra andũ. Igũrũ nĩrĩo rĩathanaga. Igũrũ rĩa gwathanĩra rĩ tondũ nĩrĩo rĩa gwathanĩra angĩathĩka athĩkĩre mũgambo ũcio rĩ kĩrĩa kĩrarĩ kĩrathimo kĩ kuma kwĩ Ngai. Ũguo Ngai ũcio mwathĩte na agathĩka ũcio mũtũmĩte mũtwe-inĩ wakwa na agoka Ngai ũcio amũrathime mũno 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 na ndagatigĩre guo thiĩ na mbere na mbere na mbere na mbere na nĩ ngenaga mũno nĩ wa Kĩrumba. Ona rĩrĩa twaprankĩte andũ atĩ nĩ twahĩtania rĩ nĩ ahũrire thimũ nĩ atuĩkire very concerned. Ũguo nĩ mũndũ ũratũ support wega. Yes, atũrire by the way agĩtwĩra ĩkai no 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 kĩkĩ she was very concerned. Okay. Na njane na mafans maitũ mothe no Mũthoni she would not have gone unnoticed. Nĩekĩte wĩra ũrĩa mũnene mũno mũno tũtangĩ expect no akorwo agĩka. Which is very right. Nĩngwenda kũmũhe opportunity ya kuga ũhoro nĩgetha twambĩrĩrie Njoki uga ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Na ũkĩe mũndũ angĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra kũ na social media wĩtaga atĩa? Wa mbere niĩ ndirĩ mwana. Nĩ kũrĩ andũ meciragia ndĩ mwana nĩ ũrĩa ngĩthakaga ngũgĩ. Nĩ ũhotete gũtara nĩ ũhote gũtara date na ndũhĩtĩrie mũndũ? Nĩ ndaraga. Mũtihe cai rĩu ndeto nĩ hĩndĩ ciambĩrĩria. Ithaa rĩa cai. Nĩ ithaa rĩa cai. Kũrĩ andũ meciragia ngĩrĩ mwana ũguo nĩ maremagwo nginya rĩngĩ nĩ kũni approach gwĩciria rĩngĩ ndĩ kĩana kĩnene gĩa gĩcagi. Aca no ingĩkĩona tondũ ndikĩrĩ rĩ ndingĩthũra. Kĩendei athuri. Rĩu rĩ niĩ ndĩ mũndũ mũnene tondũ kũrĩ o twana tũkaga inbox nginya twa mĩaka 17 twĩ high school. Tũrakũria atĩa? Tũkanjĩra Njoki huo una act poa saksa. Naweza taka to meet nona rĩu twana mwana wa mĩaka 17 agĩkũria rĩ we ũraigua atĩa hau we maitũ witũ? Rĩu ndikĩũĩ kana nĩ atarũkire tene ndĩrĩ mũndũ wa kĩmũ. Ai Ngai. Karĩ mũtarũku. Rĩu niĩ ngĩrĩ mũtumia. Wĩ mũhiku? Aca ndirĩ mũhiku. No wende mũndũ? Ĩni. Ũngĩenda mũndũ ũhana atĩa? Ũgĩthũra ndĩkĩ ngũgĩ na ndikĩrĩ. No nyende ona reke ndute gakobia mone nĩ ngoragwo ndĩ. Na ndũĩ yaũra nginya nguo. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩũka rĩu ngoka ndĩ Njoki wa Ndegwa. Ndigoka ndĩ commander. Ĩni nĩgetha makĩone ona niĩ ngĩrĩa. Ũguo nĩguo maitũ ikaraga rĩ. Mũndũ angĩenda wĩtaga atĩa social media na kũrĩa Wĩtaga Njoki wa Ndegwa kũndũ guothe Facebook na njĩre mwĩroreri ga Facebook gakwa nĩ karathire karĩa ndĩrahuhagĩrĩria gokire na karahakwo ũguo thaa ici ndĩna ĩngĩ njerũ ndĩreĩta Njoki wa Ndegwa. TikTok nĩ Njoki wa Ndegwa ona YouTube nĩ Njoki wa Ndegwa. Thank you so much. Namba yaku ya thimũ mũndũ angĩenda gũkwarĩria. Ndakena mũno nĩ kũni host gũkũ Ngũgĩ. Nĩ kaũndũ ona ni ndũire ndĩrirĩirie no rĩu. Ndũgũgĩũka wĩ iki ũtekũmburokwo. One hau mũno. Hau thutha. Ĩĩ. Hau mũno. Ndĩũgũka. Twĩ thingo. Tũroka. Ũkĩhote kwaria wega ũte Rĩu hote kwaria wega itegũthingwo. Ehe. Ũguo rĩu namba yakwa ya thimũ nĩ ndutaga wĩra wa gũtwara andũ nja wa bũrũri. Na mũndũ angĩkenda kũnyona nĩ ngũtiga namba yakwa ya thimũ nĩ 0745 783 861. Njokere o rĩngĩ nĩ 0745 783 861. Ũngĩenda kũnyona no ũhũrĩre, no ũni text nginya WhatsApp. Yes. Haya, ndagĩtarĩ wa Kairũ. Kawaruga nyũkwa. Wa Kairũ aria nĩwe. Ndamũrũga nĩgetha rĩrĩ. Tondũ rĩu ndarĩkagia. Nĩ mwaria wa Tũmũtige thirikari. akĩaria. Mũtikĩrie mwaro. Nĩ mwaria wa thirikari. Tũmũikĩrie mwaro. Kansedena. Niĩ njĩtagwo wa Kairũ. Eh. No social media njĩtaga Kairũ wa Ndia. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0758 318 494. Ĩyo nĩyo ya M-Pesa, WhatsApp, no ũhũre 0758 318 494. Ĩĩ, na nĩ thengiũ mũno. Thank you so much. Ndagĩtarĩ, uga ũhoro. No. Nĩ warũnũ kana kana nĩ warũ nyamũ rũu. Uga ũhoro Reno. Ndũmwĩre ndũramũikĩria mwario mwaro. Oya mwaro. Nĩ ndamũkĩra mwĩroreri nĩ twakena mũno nĩ gũka gũkũ gwitũ gwa Double Place. Ngũgĩ wa Karanja nĩ thengiũ nĩ gũkũnyita ũgeni ũgoka na ũgetĩkĩra. Nĩ thengiũ Njoki kwa Ngũgĩ wa Karanja show. Ndĩ mũtumia mũkenu mũno nĩ gũtũrehe gũkũ Ngũgĩ tondũ ndahonokire 1994. Ĩ mũtiga nĩ njaragia mũno. Aria mĩaro nĩ ya. Aria mwaro nĩ ũrĩa wĩnaguo. Ndakena mũno Ngũgĩ nĩ gũtũ host na gũtuonia kũndũ kũngĩ kwerũ tũtaroĩ ithuĩ na ũkĩona hau tu kwa Mascap ũguo ngurumo ũguo thaa ici nĩ twamenya kwĩna kũndũ Debi kwega biũ na nĩ twacokia ngatho mũno. Thengiũ nĩ gũtũhe kanya gũtũrũtũ gwaku na gũtũhe kanya twĩitũrũre. Thengiũ to haro nĩ yathirire njoki atũire ahũrĩte atĩ andũ othe a timu yakwa mokire nja kũmũrehe no andũ amũthe ndamũrehe no kĩmwĩte rĩngĩ eika tũthiĩ gũkĩmũthinga. Nĩ ndakena mũno nĩ chance ĩyo Ngai amũrathime. Ona Diana nĩ tondũ wa agũka aka demonstrate ũrĩa ka kĩrĩa akĩendia bana koinange Ngũgĩ ũkeng'aũrĩra. Kĩndũ cio Facebook nĩ ngugĩte, TikTok na YouTube nĩ Dada Sara. Ũngĩenda kũnginya namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa nginya show tũrabanga ũpatne na ithuĩ kana ũtũgũrĩre thigũkũ nĩ twĩ msimu wa mambura. Ũngĩenda kũgũrĩra kiraga thigũkũ namba yakwa nĩ 0708 11 9394 0708 11 9394. M-Pesa name nĩ Mangĩtũ Mũthoni wa Maina na niendete Ngai na ngahonoka na mũthuri ndĩ wa ũmwe etagwo ithe wa Njũgũna. Ithe wa Njũgũna. Twaikarire twĩ tũnini mũno hĩndĩ agucagia bangi. Ũyũ nĩ ũhoro arauga kana nĩ mohoro? Niĩ ndĩna mwaro. Mwaro rĩu mwĩre ti agĩtũre twamũkiri. Amũkiri ũyũ. Ndetire. Nĩ acoka. Ehe. Nĩ thank you Ngũgĩ nĩ gũtũ host. Thank you. Ndarĩkia. Rĩu irio no tũthiĩ tũkarĩe. No tũkũrĩa, no tũkũrĩa, no kamũira tũkũreherwo laptop tũkũbangie kĩrĩa rĩ. Rĩu rĩ tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku na nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ mweri next week on Thursday ĩtagwo the Memorial Family Day, mũthenya ũrĩa ithuothe tũcokanagĩrĩra tondũ na ithuĩ no tũgacokanĩrĩra gũka kũrũgama hamwe na inyuĩ. Ona inyuĩ mũkarũgama mũke tũrũgame na andũ na tũmahe irio. Irio twĩ nacio nyingĩ mũno. Angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũtũhe bando ĩmwe ya mũtu wa ngima, mũtu wa ngano, maguta, indo ciothe cia Christmas. Kairi tũkwenda wĩtĩkĩre gũtwarĩria kũhetũkĩra namba citũ cia thimũ. O rĩngĩ we mwĩrori wa Ngũgĩ wa Karanja MC TV nĩ mũrikara o mwaka oro mwaka nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo the Memorial Family Day. Memorial Family Day nĩ mũthenya rĩrĩa ithuothe tũnyitanaga tũgathiĩ gwĩka ikĩro cia tha, tũgakora andũ arĩa matarĩ na irio tũkamahe Christmas, tũkamahe tũmĩtaga adopt one family for Christmas. Atĩ we no uge kwĩna mũndũ ũkarĩa thigũkũ nĩ tondũ waku, ĩtĩkĩra gũtwarĩria ĩko no ũhe thigũkũ cia kũhe andũ acio. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0794 308 645. Mũthenya ũcio Tũthiĩ tũkaheana irio kũndũ ngũrani ngũrani, na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩagĩra. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno, tũgacokeria ngatho Phone Place Kenya nĩ tondũ wa gũtũtambũra na gũtũhe kĩheo gĩkĩ kĩa mwanya mũno, atĩ nĩ tũkorwo tũkĩmateithĩria kũ influence brand yao, na andũ arĩa matũmĩte, especially andũ a diaspora, nĩ mũkoretwo mũkĩrũgama na Phone Place mũno na mũgatũma tũtuĩke a gũtambũrĩka na kũu ũguo. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno, na no wega ngĩrĩkĩrie ndĩmũririkanie atĩ Derby Praise Lodge gũkũ mwena wa Karatina nĩ kũndũ kwega mũno. Tũrenda mũke mwĩke bookings gũkũ nĩgetha mũke hĩndĩ ya Christmas, mũke mũhurũke gũkũ, na nĩ kũndũ gũthaka, and for sure you can know atĩ nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ kũhoreru, na maũndũ manyu mothe nĩ megũkorwo me mega. Koguo Derby Praise Lodge nĩ kũndũ ũngĩũka gũkũ kũhurũke, irio cia kĩrĩu, nona ona irio twakuonia haha, kwĩna rumu, kwĩna VIP lodges, kwĩna kila kitu. Nĩ kũndũ kwega mũno, kwĩna kũndũ ciana cia gũthakĩra, kũndũ kũhoreru wega. We wĩna kũu ũngĩenda handũ kũhurũka, especially we ũroka Christmas, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Derby Praise Lodge mwena wa Karatina, na namba cio cia thimũ nĩtũragwĩkĩra hau ũguo nĩgetha ũkorwo ũkĩmarĩria, na Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ngũmũtwara kwa mũndũ wĩtagwo Jimmy Kagoni, Promito Limited CEO, nĩ ũndũ wa mweri 25 na Saimo wa Train Africa. Tũgũkena mũno. Nĩgetha niĩ mũtiona ta ndĩramũteithia tondũ mũtiranjokeria ngatho. Ngũgĩ wa Karanja, nĩ thengiũ. Tũgũkĩte twetereire ũtũcokerie mwaro. Nĩ thengiũ, no ciothe tũgatĩtĩrithia tuona ũrĩa ũgoka. No tũgũcokerie wĩricũkwo. Ĩĩ. So thank you. Mũthenya ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩbangaga maũndũ macio mothe nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ magacĩra. Ngũtige na Promito na Terina Africa. God bless you. Maybe ndũkĩgĩe na mweke wa kwendithĩria andũ thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ na ndathimi cia Mwathani. O mũgĩe na mwaka mwerũ mwega na thigũkũ njega. Ĩ, na mbũri kĩrĩa mwambie gũcihe irio thaa ici. Arĩa matarĩ maragũra magũre mbũri, arĩa matarĩ magũra nguo cia thigũkũ magũre, tondũ thigũkũ nĩ ikinyire, nguo itanagĩa goro. Ũyũ nĩ ekũgũraga thong ga Christmas. Ĩrĩa agũrĩrwo Christmas ĩrĩa ĩngĩ ona nĩ ĩkũrĩte, akĩrĩ o njerũ. Reke ndikarie, ti gwitũ. Twambe ũihũrie nyamũ mbura-inĩ wa kairũ ũcoke kwaria. Kũgũrũ igũragwo. Hatakĩrĩ na nĩ mũtumia wĩna ciana ongaga kĩ. We uga ũhoro wa Christmas tũrĩkie tũinũke ni. Ko taratwĩta rĩngĩ ngũgĩ? Nĩ ngũmwĩta, nĩ mũgũka nĩgetha tũke mũke tũharĩrie igongona. Nĩguo mũgĩe na thigũkũ njega, happy festive seasons. Ngai amũrathime mũno. We ũtarĩ, Ngai nĩ egũtũmana. We wĩna ciohe, ũcio ũtarĩ, nĩgetha ithuothe tũrĩe na tũhũne, na mũkirikane cia January cukuru nĩ ikahingũrwo. Ti mũgũke kũrĩa mwĩtotore. Ũke arĩa ngũcĩ ndainũka. Njokira kĩmendithĩrie thigũkũ njega. Mwendithĩria thigũkũ njega, na Ngai amũkinyĩrie mwaka mwerũ wĩna irathimo cia Ngai. Ĩĩ. Thank you. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito, kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia, kana ona gwakĩra mũciari, kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremererwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ, tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account. Marĩkia kwĩ-register, tũgĩthiĩ kwao, tũgĩthiĩ site visit, tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka, na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao. Mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia, ona yaku ya gũikara. To nginya ũkorwo na mbeca ciothe, tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70%, tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra o pole pole, na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora o kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe, onawe nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra ya kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrĩhe wabici, ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokire, no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506, 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo, ũgatuĩka mũmemba, ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe ũkũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100,000 cia mbere. Rĩu nake nĩtũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhe kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako, nake tũkamwĩkĩrĩra ciringi 100,000 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo, nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe a aya mekĩte. Thank you very much. Terrain Africa Properties Limited aya nĩ onjoria na endia a mĩgũnda, mena projects kũrĩa Joska na Matu, na project yao ĩrĩa ĩretagwo Barista Garden Phase 1 ĩratharanĩrwo ta ngima hiũ. Rĩu rĩ mena Barista Gardens Phase 2. Wĩna kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njĩra ya kũgũra broti yaku. No ũmahũrĩre thimũ 0794 355 161, 0794 355 161. Mahũrĩre thimũ wĩgĩre ng'ũndũ handũ.